etagwo Bishop Ibrahim featuring Karangu nä thinacara na hitukitie ndagika 16 ukiri mwega rucine na muthenya umuthi ni nguguthomera kiugo kiri thiini wa thimo 24 muhari wa mbere thimo 24 muhari wa mbere kugo tiga gukana igwira andu aria oru oiru na ndukaneriririe gutwarana hamwe nao amu ngoro ciao cicuranagia ohoro wa ndunyo na miromo yao igakeragia ondeto cia kionuhu njokere ringi tiga gukana igwira andu aria oru oiru na ndukaneriririe gutwarana hamwe nao amu ngoro ciao cicuranagia ohoro wa ndunyo na miromo yao igakeragia ondeto cia kionuhu ni thimo 24 o hau muhari wa mbere ni uguthoma na wigu uria kiugo kirauga. Karibu sana mitambo-ini ya Inoro FM. Umuthi ni muthenya ungi mwega, muthenya wa Friday, tumitaga Good Friday o haria ungikorwo ri tutwarane hamwe nawe ikinya gwa ikinya na ningwenda gukuririkania ati kuria gwa Citizen Duka ni marakuhe mweke wa gukorwo gika shopping. Citizen Duka ni kurahira indo cia gikiro kia iguru cia kwihokeka na urenderio gwa thogora urabacirira muhuko waku. Urabatara o gwitia kiro gubatara kugerera WhatsApp number 0710487487 ureherwo o nginya haria uri. Citizen Duka tugaga ni your home of discounts. Na ningi tukiuma hau muthikiriria no nyende gukuririkania ati umuthi ari muthenya wa Friday ni ati Farm Fix ni makoroboetie murimi wa bebe ni ukwenda dawa ya kugitira bebe ciaku kumanagia na fall armyworm nena inawe mwaka uyu. Amigad ni dawa njega tumitaga Amigad igitagira bebe ciaku kumanagia na fall armyworm kwambiriria mwambiririo ginya mwisho. Amigad ikoragwe kinina fall armyworm dagika oro nini tu warikia kuhuhiriria. Amigad itumiragwo ni arimi othe Kenya na ni hitukie ni thirikari. Wigurire Amigad muthenya wa umuthi kuma kuria Agrovet ire gukuhiriirie. Gitira indo ciaku, gitira bebe ciaku, gitira maciaro maku na Amigad. Tugaga ni dawa kamili ya fall armyworm. Thinashara hitukitie ndagika 18. Karibu sana muthikiriria ndubiriri ni guguthomera orori. Murimi wa bebe ndugetikire kigunyo kia ngũnga nikio fall armyworm githukie magetha maku. Amigad yuraga kigunyo kia ngũnga nikio fall armyworm na ndagika nini tu thutha wa kuhuhiriria. Gitera magetha maku o kuma kiambiriria. Wagura Amigad kuma Agrovet ire gukuhiriirie. Amigad kuma Farm Fix Africa. Wendo wa maito nduriganagira na riu wendo uyu ni ukinyete nginya nguini ciaku riria ciahurwo na Starsoft Water Lily Sensations iria ina mutarariko mwega maita mana makiria no renderio ga sachet kamwe na ciringi 20 tu. Riu ihinda ria Easter ni ikinyu, ni ihinda ria gwicurania ona gukenanira twi hamwe ithuothe. Maya nimo mahinda ma gucokanirira hamwe ta family, arata ona gutua mahinda maya me makiririkano. Na Easter no Bengi ya Equity niraguteithiriria gutambia gikeno kuri aria wendete. Wathie thoko, duka, supermarket, petrol station, kuria nyama choma, haria uguraga kinyuo, haria uguraga irio, thibitari ona kana riria uragura indo online ukirihira na kadi ya Equity kugerera Equity Till ukihuthira Equity mobile app, line ya Equitel ona kana *247# riu ndurarihio ona ki. Tambia gikeno Easter no na Equity. Rihotari na pressure na kuriha ni free wina Equity. Bengi ya Equity nirakwendithĩria we hamwe na andũ a nyũmba yaku a happy Easter. Mahinda-inĩ maya ma Easter andũ ni macokanagĩrĩra na family ciao ona aratao. Ririkana kũgayana kĩrĩa wĩna kĩo na mũndũ ũcio ũngĩmũrigainie amu mũriganio rĩ tha. Kuma gũkũ kwa Inoro FM tũrakwendithĩria a happy Easter. Rĩrĩ nĩ thaa rĩa Hagaria. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witwe mwekwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Bushi watu ginotana. Inoro ni station ya kwa ya maisha. Inoro
gutire kindu kiuru ta hindi iria murimi ahanda mbembe ciake ciacoka ciagumirwo ni ngũnga kana fall armyworm. Murimi wa mbembe ni wiguite cia Amigard. Amigard ni dawa ya kunina kana fall armyworm. Amigard mwaka uyu ambiriria nayo na nduguconoka. Amigard igitagira mbembe ciaku itikagumirwo ni fall armyworm kiambiriria nginya mwisho. Amigard eninaga fall armyworm ndagika nini thutha wa gukorwo huhiriirie. Amigard itumikaga ni arimi othe Kenya na ni hitukie ni thirikari. Wigurire Amigard umuthi Agrovet ire gukuhiriirie igitira mbembe ciaku kumanagia na fall armyworm. Igitira maciaro maku kumanagia na fall armyworm ukihuthira Amigard, dawa kamili ya fall armyworm. Waguthuka nduka-ini cia kwendia cia urimi muthikiriria ni ugucemania na Amigard. Ni dawa njega iria ungikorwo muthikiriria ugibanga nayo mahinda-ini maya turaria uhoro wigie gukorwo kuri na maundu maingi. Uririkane o ringi niguo ndirakuririkania ha moja kwa moja. Amigard tuuga ni njega kuri we murimi umihuthire muthenya wa muthenya ni ukuona utiganu munene na wona wahuthira Amigard kunina fall armyworm. Waguthuka nduka-ini muthikiriria cia kwendia cia urimi ni ukuhota gukorwo wikarite wega. Ni rucini rwega twambaniriria nawe na ni gukorwo ngiririkana andu aria marahukite ndimathome moja kwa moja. Ndiramona haha matongoretio ni John Githenya kuma Hilti Timborowa. John Githenya kuma Hilti Timborowa, ndumiriri ciaku ni ciaginyira haha ni ndaciona ni guguthomera ino ya Happy Easter. Mundu gwitwo Jaba wa Makutano Masagana, Happy Easter. Diragwa Famco, Happy Easter. Mama Ken wa Varisho, Happy Easter. Michael Jogu, Happy Easter. Dereva wa gari KCH 205 na Jill Sako, Good Friday jaga dereva Gia Geitheke, Happy Easter wishes, repeated greetings. Asante Stephanie Gamba kuma Kiregero Subukia, Mary Sami kama Wairaya, Tony wa Tukutuku Gakunyika wa Jeni, Mukulima wa Murugaro Panole wa Inaina, Mwaniki Fudi wa Maera, Tumukumia Yesu Kristo wa Furaji wa Marimare, Mushiri Fudi Kanyoro wa Timboro wa Philip Kangara na mudogo wetwa Boro Matigari goge wake higonano wake hara wake gada JM Menge wa muthoni wa Ujikirere. Thank you. Happy Easter bwana Jeff. Dr. James Kangara geithike ni waka muno mugo wa bidri na maina wa maguru kuma mushi wa Mwiki, William Kafugi Kariuki Mushombi wa Gadhambi, Pem wa Science, Deacon Masharia. Happy Easter Charles wa Gas, Duro wa Jogu, Joseph Gadhu, Mujiristi Original. Thank you very very much. Tito Waiti Tona Jogo Ishagashiro Wanyoike Makanika, Kevin Gwandaru Ruhi wakwa Hoiti, Mwalimu Pia Githongosho Nyahururu. Asante sana. Jadhiman Fly Over Rubis, thank you. Nationale Mariketi Kwara Hoka Roshine na ndagika ici muthikiriria no gucoka thutha oro hanini nguririkanie ndeto njega cia uria ungihota gukorwo kinina menyama kuria mugunda-ini gwaku. Na munyama uyu uranina ni munyama ugwitwo ngũnga kana fall armyworm. Murimi ni wiguite Amigard. Amigard ni dawa ya mwanya. Amigard guconoraga ona hanini. Murimi wa mbembe wenda mugitiri wa mbembe ciaku, mundu we urume, mundu uri ucamba, carania na dawa egwitwo Amigard na fall armyworm ni guthira mwaka uyu. Amigard igitagira mbembe ciaku kumanagia na kugumirwo na fall armyworm kuma kiambiriria nginya mwisho. Amigard irwaga fio na fall armyworm ndagika nini wahuhiriria igathira kaimana. Amigard tumiragwo ni arimi othe guothe Kenya na ni hitukie ni thirikari. Ni wega wigurire yaku muthenya wa umuthe Agrovet ire gukuhiriirie igitira mbembe ciaku, igitira maciaro maku na Amigard, dawa kamili ya fall armyworm. Thinashara na ndagika 24.
muthia wakwa kae gũtirĩ kĩndũ kĩega kameyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio thirĩ wakwa nĩ mũrĩe na thakameyo rĩu ndahota kuoherwo mehia mothe kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega thakameyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio iriga rĩa thenema nĩndĩhithe harĩwe tũng'ama na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku inine wĩya wothe igĩna hinya waguo tumwitaga Elijah John na unyitanira nake umuthi kuria kwa tabarira ya guthiririka kuma thaa 4 cia rucini nginya cia hande wega thaa 7 riu hatiri undu ngimuthikiriria happy Easter ni good morning andu aria makibangite wega kuri andu marainuka kundu megukorwo makirio guku na wona ciahanda thaa 1 rucini muhia wa maina na timu itu ya mohoro no mae gutumenyithia uria kurathi na mbere kundu gutiganite ni ngatho thinashara ihitukitie ndagika 29 good morning muthuri ugwitwo Gicana wa Githuku ni arikitie kwarahuka mena Njoki wa Kena Githuku na Magi marahuke rucini na andu akuria Afuradi mageithike sana na Tunza wazee marahuke rucini mageithike muno na marute wira ikihanda thaa 1 rucini muthuri ugwitwo muhia wa maina ni agukorwo agiuka nigetha atumenyithie maria mari guku bururi-ini na nja wa bururi. maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkireherwo nĩ Cooperative Bank. Magavana kumurikwo thutha wa gwithukira kigina gia gwikenia entertainment na gutirika mihang'o ya ukuria development. Andu aria mari wathe kuhinyiriria IBC imahuthirie mihang'o ya kugata kandi cia gucuka miti na mwana wa miaka 4 gukua thutha wa gutharirio ni muiyuro wa mai mwena wa Kuresoi ya muhuro. Macio mangi maingi nona ciahanda wega thaa 1 cia rucini. Magavana maragura makateini makagura ma TV magakorwo makiri na maundu maingi muno morio ciuria magakunja ngudi. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Gas ne thinashara na ndagika 31 ona ciahanda thinashara na ndagika 50 ni tugukorwo tukirikiriria ndire utha ici tuguthie magatheti-ini maitu nigetha turore maundu marauga rucini rwa umuthi na gikorwo ni warahukite ni twakunyita ogeni thiini wa tabarira ya kuhagaria njitagwo Jeff Kuria na andu aria othe marakenerera thiguku ya Easter tumendithirie mahinda mega. Mahinda maya ni mahinda maria tugaga ni mahinda mega na tugucokerie ngatho. Ni ndrona muthuri ugwitwo
Muhea wa Maina ni mukinyu. Karibu sana Muhea wa Maina. Asante sana. Happy Good Friday, Jeff Kuria. Good Friday. Happy Good Friday. Asante sana. Ndina ngeithi ciaku nyingi muno. Cirehende cia mukire. Kuma kuri murutani. Mwarimu. Mwarimu ura wa kuria gugwitwo ni Mugumo. Mwarimu etagwo Mwarimu Karanga. Mwarimu Karanga ni aranjiririe ngugeithie. Ndaciamukira. Ni muthuri wa bata muno. Yes. Ni mwarimu, ni murimi. Ari teacher wa free. Yes. Na Jomo Anyathira. Aiya, ni athomithitie Jomo. Ni athomithirie watangazi aguku. Akiri mbere. Na onanie ni nguhetwo ngeithi ciaku ni muthuri wetagwo Mwarimu Njehia rĩo kuria Moro. Ari mwarimu wakwa kuria Mona Primary School. Na wageithio ni mwarimu ungi wetagwo Mr. Githuku. Nake ari mwarimu wakwa. Mothe ari mugwĩcia ni makihetwo kanyamu. Mageithĩke muno. Na Akenya othe haria hothe maratuthikiriria magena thigũkũ njega ya Easter. Ũmũthĩ bara itirĩ na jamu ni gutheru. Biũ. Gutheru piũ. Rĩu jamu ĩrĩa mũndũ angĩcemania nayo rĩu mathaa macio mangĩ no yaĩtĩkia magĩthiĩ njĩra ya mũtharaba. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ta rĩu andũ a kũrĩa gũgwĩtwo nona harĩa TRM. Utanakinya TRM ri kanitha ukoragwo hau munene wa Catholic. Ni kurorora ritwa Catholic yo hau ni mathia njira ya mutharaba. Oneno haha Ridgeways ni maguthie. Riu acio meumaga hau kanitha-ini wao magoka mathiete oguo all the way ugacemania nao haria NYS. Mathiete oguo survey ucio makinyaga haria Muthaiga magacoka. No ukore mwena uyu wa ngari cia kuma na Thika kana uri onge riu magicoka. Turamedithirie mahinda mega. Tugikungwira muthenya uyu munene. Handshake Kisumu kwa Ruto 2027. Ni gatheti ya Taifa Leo niguo roiga ati kwina ngeithi cia giceceng'a iria igutuma William ndakone toro. Cia Uhuru mena Rigathi wa Gachagua. Nayo gatheti ya Business Daily, taxpayers paying as MP seek 364 billion budget top up. Andũ arĩa marĩhaga igoti rĩ ruo nĩ mũkũigua mũtigwĩte. Budget nĩ ĩrethwo ũrĩa kũihũria ciringi birioni 364. Hena ihoro rĩho rĩtoĩkaine ũrĩa budget ĩkarũgamĩrĩrwo. Ĩnĩ ya mbeca cigana nĩ tũgũkwĩra twakinya gatheti-inĩ ya Business Daily. Queries over 45 billion extra security budget. Nĩ ciũria ciĩgiĩ ciringi birioni 45 ciongereirwo thĩinĩ wa budget ya ruhonge rwa ugitiri wa bururi. Gatheti ya The Daily Nation niciohetwo ritu karatathi-ini ka mbere irathie ko. Nayo gatheti ya The Standard, brawls and betrayal, ni horo wigie nditimurano magavana na maseneta makinyitana mashati na uria riu ningi ona Kenya magitirikitwo mehokete thirikari cia matura kana thirikari cia county na ikomaruta mutondo-ini wa thina. No magavana no gwikenia na mbeca na wale mehokeirwo kumamurika riu ona handu ha kumamurikira bunge marateng'erania barabara-ini cia Nairobi. Tathikiriria riu nyama nduriendagirio ciringi 400 kilo no ni ciringi 750 nginya ciringi 900 nyama ya kwe hindi nyama ikoretwo 400. Hindi turaguraga 400. No na while ago no ni 900 kilo. Kilo imwe 900. No ngwiciria riu ni na riri ta riu handu twari ndagureti kuria wa ithaka ri na uyu ni aregire nyama ri uyu wa Njiro wa Goco ri kae takiri raithi wa ithaka okay twariire nyama muno na hau twina kamukwa na riu ningi ng'ang'andari ya nyama na wa Njiro twariire nyama yareirwo ni nie na mundu gwitwo Father Bogua na Kamuthoni kai ng'ang'a tugitigia. Anyway, tathikiriria na yari kilo eno imwe muthenya wa Jumatano President Uhuru Kuwera na uria wari munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua ni monanirie ta megukorwo makiriukia ndogo yao ya kiuteti ni tondu wa uria megukorwo makihariria githurano kia mwaka wa 2027. Gicigo kia guku Mount Kenya region kwirikanaga ati ni kianyitire itemi inene muno hari guthurwo kwa William Ruto mwaka wa 2022.
riu ngeithi cia giceceng'a ciahota gukorwo igithatia mihango ya President William Ruto ugakorwo agithurwo itena ria keri hari kabisha kega muno ka President wa kana Uhuru Kenyatta na Rigathi wa Gachagua na haria thutha wao ni mutumia ogwitwo Martha Karua kurerikana ndugu ino njero ya Uhuru na Ruto ne guthukia mathabu ma William Ruto mwaka wa 2027 na tukiari oguo ri muthenya wa ira arari kuria Nyeri kundu gugwitwo Uthaya igongona ria kuruga maguta ma atekia kanitha ED na neraugire andu akirima ri yes ndako matigaga atira augire mimi hapana andu aria mamutire president daramatiga niguo gwatwiraga acoka na guku no athi na kuja ri agathi akauga horo wigi andu wakabira andu mendete matendete uthi wa na mbere andu acokereru okay page 9 irauga atiriri ati ni kurari na gicanjama kuria Likoni Ferry thutha wa mundurume umwe gukorwo aguciriirio ni muhiki urahetukaga hau na marari na mutumia wake tamenya mundurume ucio araturirie maru arera muiritu ucio atiriri nie madakuona ndaigua gutiri undu ungi ndirenda nowe ndirenda mutumia wake akimwira noyo tari rukofe nie ndi mutumia waku twina ciana nawe na kiria ureka no gutinda ukirumanirira na airitu aria wacemania nao guku barabara-ini thikiriria mundurume umwe nake kuria Marigiti ya Macako ndari undu atonete tondu arahurirwo bara ni muingi tondu kurerikana ati ni ahuthagira miti kana ithito gutuma andu kana ahuria biashara moro ni customers ao tini ndauga guku ni Marigiti ya Macako mundu uyu akoretwo agitunya ahuria biashara kuria Macako ma customers na ahuthagira ithito ithito ni kiugo kirito muno ni horo munene gatheti ya Business Daily hena rugano rwiritwo ria budget iria gathomwo mweri-ini wa gatandatu iri na ihoro ritaramenyeka uria rikuihuria ria ciringi bilioni 364 na kamiti iria rugamagira maundu megie budget hau kabere atongoragio ni Mheshimiwa Samson Idede Nyoro arega kuhagura Gachagua kieherio riu itongoragio ni muthuri wetagwo Samuel Atandi no akuma kuria mwena wa Nyanza hari mendekithia maria matemanitie kuria bunge-ini hari budget iria gagithomwo ya mwaka uyu ungi wa kigina wa 2026 2027 gagithomwo mweri-ini wa June kana wa gatandatu ni minister ogwitwo John Badi kurerikana budget ino ya ciringi makiria ma trilioni 4 na bilioni 700 ri ni budget igukorwo iri nene na gicunje kia 8.6 hari igana gukiringithanio na budget iria riu yerekeire gukorwo ihinda riayo rigithira no ruhe rugano ndona karatathi-ini gatano ka gatheti ino ya Business Daily ni rugano runene muno na ndeciria thirikari ingika uguo no ikorwo ihonoketie mukenya waziri wa maundu megie besha John Badi muthenya wa ira ni arari mbere ya bunge na ni aroigire thirikari ni ireciria gukorwo ikinyihanyihia igoti ria VAT iria rengagwo maguta-ini ya gicunje gia 16 hari igana igoti riri ria VAT riari gicunje kia 8 hari igana Ruto athanoka abunge makihetukia na ihenya riu ni 16% kana gicunje gia 16 hari igana na ni undu uria maguta mari iguru thoko-ini ya kimabũrũri Mbadi aroigire niguo kuhuthahuthiria mukenya garama ya iguru mahota gwikira subsidy kana thairira kana ona manyihanyihie VAT to Kenya tu mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ South Africa, Zambia, Namibia, Brazil, Cyprus hamwe na Sweden, Poland na Ireland ni magũithagũithĩtie igoti rĩa maguta thirikari ya Kenya ĩngĩroigua kaũndũ ta kau tondũ maguta no ũmũthĩ tarĩki 3 gũkinya mweri 14 ni mekuongerera ndona kũrĩa bũrũri wa Tanzania mongereire lita ya maguta na ciringi 50 ona ku bũrũri wa South Africa ona mongerere maguta mao na ciringi 60 kuma muthenya wa Jumatatu no mbeca icio cia kutiza no ikumakia tondu riri tare lita ya maguta Tanzania ri feturu ikire ngiri 3 mbeca cia kuu no riu mbeca cia Kenya ni 195 na no iko hindi mongereirwo na 50 yani maguta Tanzania matana haica ri
kwira muthikiriria ri marari 143 gwitu ni 178 na poti no imwe niguo ndakwira poti no imwe na gwitu ni magoti me iguru yes fuel levy akandwi fuel development levy na VAT ona gutuika ndona ndomereri njega muno yandikitwo haha ati thirikari ni irecurania gukorwo ikirumbuia igoti ria VAT thiini wa fetro igitanya kuhuthira ciringi bilioni 17 thiini wa kindu kiretwo Fuel Stabilization Fund. Iyo riu niyo subsidy guteithiriria andu aria mahuthagira maguta matigakorwo na uritu muno ni tondu wa mbara iria ikoretwo ikuo gatagati ga bururi wa Iran, bururi wa Israel, orodo na bururi wa America. Kurerikana maguta mena June mathogora mahota gukorwo makigwa kana mahota gukorwo magikara handu hamwe na kurerikana kunyihio gwa igoti ria 16% nirikutuma maguta ma super diesel na maguta ma tawa makorwo makiharurukana njira nene. Ici cie karatathi-inĩ ga kanana ũngĩthoma hau nĩ ũgũcikora na nĩ nyandĩke wega itamburukĩtio hau karatathi-inĩ ga kanana. No nyende tũthiĩ rĩrĩ karatathi-inĩ ka mbere no itamburukĩtio karatathi ga gatatũ atĩ wakora rũhonge rwa ũgitĩri nĩo magũkorwo magĩkena mũno nĩ tondũ nĩ marongererwo ciringi bilioni 45 thutha wa bajeti gukorwo ithondeketwo weru ni thirikari nene. Kurerikana mieri-inĩ ta ĩrĩ ũguo kana ĩtatũ nĩgetha bajeti ithomwo ati supplementary budget 1 iri ciringi bilioni 316 kuringana na mwaka wa kigina wa 2025-2026 na kurerikana ati andu aria ripoti ya committee ya budget and appropriation BAC ire tongoragio ni muikariri giti Samuel Atandi ni makoretwo makiuria ciuria ta igwe kuria kwa jeshi ri mekuheo ciringi bilioni 24 na milioni 400. NIS mekuheo ciringi bilioni 10. Muthuriti Douglas Kanja ekuheo ciringi bilioni 7.5 na no gukorwo na ciringi bilioni 3 iria igukorwo ikineanwo kuri ministry ya ugitiri wa thiini. Tathikiriria ati budget ino ri ndinagera moko-ini ma bunge itondo nginya budget ikihitukio kuria bunge riu ciringi bilioni 45 ri ni mbeca extra cigwikirwo kuria kwa ministry ya ugitiri wa thiini na kuri na mbeca nyihanyihitio taru kuria kwa infrastructure ICT infrastructure kuria kwa kaboko yes water and sanitation kwa muthuri wetagwo Eric Mwoga na energy ni manyiheirio mbeca megukorwo manyiheirio mbeca na njira nene muno. Karatathi ga keri ni cia thigũkũ ya Easter na uria Kenya maromioya na njira ngũrani. Ndakora rũgano rwa mũirĩtu ũretwo Nyawĩra wa Mũrĩithi arutaga maũndũ megiĩ ukinyanĩria na aroiga Easter ni uhoro wa kuonania maũndũ megiĩ wĩtĩkio. Ĩraririkania mũkristiano handũ hothe arĩ thĩinĩ wa thĩ ati gutiri undu uturaga, no situation is final. Kuriuka kwa muhonokia ni kurehagira andu mwihoko ati kuri na ihinda ringi kana second chance, na agakiuria Cristiano mathie na mbere gukirumia witikio hindi ino aria maragithie kuria makanitha-ini mitha-ini hamwe na maundu mangi. Na cio karatathi-ini gaka gakeri hari ona uria andu mari na moritu na maundu-ini megi andu gukorwo matakiri na uhoti ucio munene wa kimbeca, no andu marakiuga makiri ona mwihoko thigũkũ ino ya Easter muthi akiri thigũkũ kana muthenya wa Good Friday, muthenya wa kwambwo kwa muhonokia. Karatathi ga gatatu ni iria ndaigwa watumenyithie ati 2020 miaka 6 mithiru kilo ya nyama yari ciringi 400. Yes. No riu umuthi uyu kilo ni roimire ciringi 750, riu ni ciringi 900, yani kilo ni rongerekire na ciringi 150. Ciringi 150. He muthuri wendagia nyama haria Kawangware witagwo Njuguna wa Hothi aroiga kuma hĩndĩ ĩrĩa covid yokire ri maundu megiĩ thũgũrĩ ni marituhire muno. Aroiga rĩu ona nyama mationaga agũri, ni nyihĩte andũ arĩa makoragwo makĩgũra nyama. Aroiga magũraga nyama kilo ciringi 600 maite kuma gwĩ supplier, rĩu nĩ ĩrathire 700 magakĩmĩendia 900. Rĩu marona ciringi ta 100 harĩ kilo ya nyama
na maroiga mathogora maya marĩ igũrũ nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ ũkui na maguta mangĩongerereka rĩ ahota kũigua nyama kiro. Haya, andũ a kũrĩa kana amemba a National Police Service na Kenya Prisons maraingĩririo gwa SHA. Nĩ maraingĩririo gwa SHA. Nĩ ndĩronire igongona rĩu kũrĩa gwa Citizen TV na kuma mweri 1 kana tariki 1 mweri wa kana maabitha 138 na andũ arĩa makoragwo nĩ andũ ao mutumia na ciana nĩ megũkorwo makĩingĩra rungu rwa usalama cover ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩgwĩra aruti wĩra a thirikari Public Officers Medical Scheme Fund, na andũ aya makoretwo magĩthamio kuma kũrĩ insurance ya andũ kĩũmbe kuma mwaka wa 2023. no ndĩronire minister wa ũgima wa mwĩrĩ oro ũndũ ũmwe na minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ na inspector general wa borithi makiuga rĩu rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ maabitha borithi nĩ megũkorwo makĩrũmbũiyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ciĩ karatathi-inĩ kau ga gatano. Ruto araugire atĩ kĩrĩma nĩ gĩakwa ndĩigĩre. Araririe ũguo mountain is mine to keep. Na ararire mũng'ethanĩro matiga gũthiĩ na mbere na gũtwara na kana kũheana ndeto itarĩ na ũma kana itarĩ na ũigĩrĩrĩki. Icio nĩcio iretu arameta atĩ propagandists. Na akauga werĩ ndarĩ hĩndĩ angĩtiganĩria kĩrĩma. Araragia kũndũ gũgwĩtwo Kagere AIPCA Ũthaya kũrĩa arathiĩte igongona rĩa kũruga maguta na nacokira rĩra nĩ ra mbeca nyingĩ ndĩracigure ndĩramaka. Ta igue mutigecirie atĩ he mũndũ ũkũndũgamia gũceraga gũkũ kĩrĩma-inĩ. Ndũgũ itũ na andũ a kĩrĩma yambĩrĩirie tene na andũ arĩa mũrona magĩthiĩ gũkũ rĩ makiugaga atĩ nĩ moĩ kũndũ gũkũ kũngĩrarĩ mere matirĩ ũndũ moĩ. President araumagarĩtio nĩ governor wa kũrĩa Nyĩrĩ Mũtahi wa Kahiga, senator wa Home wa Matinga, na nĩ kũrarĩ na ambunge marekinyĩtie kũu mũno. Kahiga rĩ araugire we nĩ ekũrutithania wĩra na thirikari tondũ nĩ araugire kwĩna tabarĩra ya ciringi bilioni 1 ya kwandandũra thibitarĩ ĩgwĩtwo Nyeri County Hospital, ũhoro wĩgiĩ barabara ya Keno Marũa Dual Carriage, na arauga ũhoro wĩgiĩ ciringi milioni 900 cia kũrĩa Roaring'o Stadium. Niĩ ngũthi na mbere no kaĩ makĩwanja kĩu kĩa Roaring'o nĩ kĩrugũrie maingĩ. Nĩ kĩrugũrie na Ruto araugire nĩ gĩkũrĩka no kaĩ kĩwanja kĩa Roaring'o Stadium nĩ gĩikaru. Hena mbica thaka mũno yake haha na Mheshimiwa Rehab Mukami ndamwona haha ũrĩa nĩ Eric ũrĩa thutha ũrĩa nĩ Eric wa Bombi. Eric araugire nĩ agũtwara rĩrĩ nĩ agũtwara famĩlĩ ya Nderitu Gachagua thingira. Haya rĩu rĩ nake Professor Kindiki rĩ ararĩ gĩcũgũ araugire atĩrĩrĩ andũ a mũng'ethanĩro mwaigua makĩaria rĩ nĩ frustrations nĩ mathogota menamo tondũ nĩ maregirwo nĩ gũkinyanĩria a Kenya irĩko iria meranĩire hĩndĩ ĩrĩa marĩ thĩinĩ wa wabici. Rĩu Tirĩgathĩ arakiugaga araugire hĩndĩ ciothe ngũkorwo ndĩ wabici as long as I'm deputy president angĩkorwo ndĩ thĩinĩ wa wabici ĩyo no ngũrutĩra a Kenya wĩra na mũno nginyagia andũ a gĩtarũ kĩu gĩa kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ-inĩ. Araragia kũrĩa mwena wa Gĩcũgũ nacio cia karatathi ka mũgwanja nĩ waciona cia ngeithi cia Uhuru na Rigathi wa Gachagua nĩ citumĩte andũ a William mage toro. Ndakona atĩrĩrĩ weekend ĩno rĩ kana next week rĩ nĩ ũkũmaigua arĩa mambĩtio nĩ Farouk Kibet nĩ ũkũmaigua. Atĩrĩrĩ ngathĩti yandĩkĩte atĩrĩrĩ na nĩ ndamaka ũndũ ũrĩa rĩu ũramakia andũ mũno nĩ cia maũndũ mahanĩkire tarĩki 20 mweri-inĩ mũthiru wa gatatũ hĩndĩ ĩrĩa Mheshimiwa Jeremiah Kioni akoragwo arĩ mũnini wa mũtongoria kĩama-inĩ kĩa Jubilee athire gwa Rigathĩ wa Gachagua akuĩte iheo kaburi timwe atĩ there was a time Kioni took goats a lorry of goats ciarĩ 24 12 cirerĩkana I'm told 12 ciarĩ thenge iria ciatwarĩirwo Gachagua rĩ ciaumĩte kwĩ Uhuru. Atĩ Gachagua atwarĩirwo mbũri kana thenge 24 12 harĩ icio kana ndathani rĩ aikono cihũre ndathani ciaumire kwĩ Uhuru. Ona matinaikara maracoka maracemania kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga na marageithania. Rĩu kũrerwo ngeithi ici rĩ na hena kabica gathaka mũno kahũrĩtwo ka Uhuru na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ manyita-inĩ moko nĩ gatũmĩtwo andũ a kũrĩa gũgwĩtwo Thingira wa Iregi mage toro. Ndathiĩ page 14 ndakora gũkũ nĩ meri ĩũkĩte ĩna maguta na harĩ mũthuri wĩ haha. Mũthuri ũyũ ena kamũting'o kanyamũ gaka nĩko getagwo nguyo kana getagwo atĩa
Etagwo ametaga atia? Ni 14. Getagwo riri ni wakaruri. Ametaga atia na githungu? Skunk. Kana gacoire njiragwo ni muthuri etagwo Esau Kionia ri kuria Othaya na geithike agetaga gacoire. Riu ri wakaruri kanyamo gathukagia rira piu. Arauga atiriri. Riu ne badi ucio reto hana uguo. Maguta ni meguthira. No mutikamake. Yes. Acoretwo tondu riri kwi hindi augite ndundu iria ya minister Ruto hamurite ri ndiri undu ingiruta. Give him his skunk. Bas. Katukinyia hau magatheti ici ningi ni cia Kenya ni rariha ciringi ni rarihire ciringi bilioni 3.9. Refari mwenyewe ni aratwirire na kuma hau hari na uhoro uyu wa bunge gukorwo andu makirwa ngudi angi makirutanagira mikana orere mabilioni ma besha marerikana marorete kura nayo devolution kana hinya wa wathani wa matora ikoneka andu aingi mametuite tari ngudi irarwo kuria matauni-ini. Ma senators na governors makoretwo magitukurana magicokanagiria miario iguru rigie wici wa besha no kurio ciuria ici na gutiri mundu renda gucokana thutha na wangi makoretwo magiokanirira makianagirira nao andu a kawaida ri nio marariha thogora uyu oriri motungata maronekana matirathi na mbere na cio thirikari cia matura ri irauga itiri na besha na imwe na ciahota gukorwo ikihingwo taikia maitho karatathi kau ka mbere uyu ni governor witagwo Lati Lelelit Jonathan wa kuria gugwitwo Samburu akunjite ngudi akunjire Edwin Sifuna na mundu gwitwo Edio Ketch na muthuri gwitwo ri senator wa kuria Githii gwitwo Richard Onyonka maraugire atiriri maseneta muthenya wa ira tondu marathire na mbere na ndereti. Sifuna araugire governor utaguthie mbere ya senate ona ndururu matikuhetukia ciha karatathi-ini gaka na Sifuna araugire no arute thuti mundu urenda marweri macamanie ku ni miario yake ona Jonathan no gwa araugite ati macamanie nja wa bunge ni ta kendige kuho riu page 5 ri ati ni atia Uhuru arerire mung'ethaniro thutha wa mathiko ma muheshimiwa Daniel Karabari he handu Uhuru Rigathi Mheshimiwa Martha Karua JB Muturi marahurirwo kabisha makiaraniri ati Uhuru aramerire ni akoima na ni akamateithiriria gwika campaign ya kuruta William na aramera atiriri urumwe wanyu ri niguo kuhota gukorwo kimuteithia na ngurani icio mwena cio cia kiuteti ri mutigane nacio tondu mwaga kwimenyerera ri ni mukuona thina undu uria twinaguo number 1 ni kweheria William giti-ini thitigo makiandikite main agenda of unseating the president na arauga atiriri mundu uria kweherera ri angi thiini wa ngwataniro ya mung'ethaniro ni akonanwo nake ni muingi na aracoka ni arauga mundu gwitwo governor wa Cia James Orengo arariho marerwo Linda Mwananchi ire ya Sifuna na kina Orengo mathie meke campaign ciao kuria no magacoka macamanie mathure mundu uyu wa gucamania na William irebe-ini. Haya gatukinyia hau magatheti-ini thinacara kana thaa imwe tigaritie ndagika oro 5 mugambo wa murimi kamomile ni mumera mwega muno ukihanda thoko irarenjera kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500 ndirakama ng'ombe 31 ng'ombe icio ni irahota kuhe iria rita 1,100 o muthenya nyanya nacio ni nemaga ona gutuika nacio ni cienda gukore mbeca no ungiaga gwikora mbeca ni gugucina na iticinaga icina rinini ni kunina kurikiria mugambo wa murimi urimi amukira ngeithi nyitete muthingi wa urimi na guoko kuoreo ngacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 34 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kajiado. Murimi umuthe twi guku Matasia na Matasia Kajiado guku nikuo twina murimi na murimi uyu ni mukabi hindi ya othe waigua murimi ni mukabi ni ugweterera arimaga ng'ombe no murimi uyu we ni atwire itua na riu akoragwo akirima ngurwe. Njitagwo Saitoti wa Kango ni ndi muikari wa Matathia na ndi murimi wa ngurwe ndina miaka 18 kuma riria ndanjirie kurithia ngurwe ni urimi nyonete faida yaguo ni urimi nyonete umithio
ona ndĩ mũkabi. Saitoti ta tũhe ũhoro wa ũrĩmi wa ngũrwe na mũno makĩria rĩ we wĩta mũkabi. Ũkabi tũĩ ng'ombe nĩcio tũrĩithagia ithuĩ no nĩ twahotire kũrĩithia ngũrwe gũkũ. Mĩaka ĩyo ngoretwo ngĩrĩithia ngũrwe nĩ nyonete challenges ingĩ, ĩmwe nĩ breed, ĩngĩ nĩ irio. Tũgakorwo mathĩna maingĩ ma ũrĩmi ũyũ nĩ tũrahotete kũtakũ nĩ ũndũ ta rĩu korwo nĩ breed nĩ tũimporta ngũrwe ingĩ tũkaruta kuma South Africa, ona he ingĩ twarutĩte Zambia. Tũgakorwo atĩ ng'ano cia breed nĩ tũrĩkanĩtie nacio na irio nacio nĩ tũrathondekera irio. Twĩna macini gũkũ tũthondekaga irio cia ngũrwe na tũgathondeka na black soldier fly, tũkanyihia garama ya ũrĩmi na matumbĩ ma black soldier fly. Nĩ wega kuga ũrĩmi nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhĩmbĩria tekinoronjĩ tondũ ta ũrĩmi ũyũ wa ngũrwe rĩu nĩ ũthiĩte ũkĩgarũrũkaga. Tene twekagĩrĩra irio ngũrwe thĩ, no rĩu nĩ gũkĩte tekinoronjĩ tofauti ya gũkorwo atĩ wĩna automatic feeder ya gũtũma atĩ irio ngũrwe ndĩra waste na ĩkũrĩa irio ũrĩa ũramĩregulate. Ona maĩ ti mĩharatĩ, kwĩna nipples. Na rĩu maũndũ macio merĩ wĩra ũkahũtha na ĩgakorwo ngũrwe ĩyo rĩ yenda maĩ na yenda irio ciothe ci ready available. Rĩu ona mũndũ wa wĩra wake nĩ mũhũthũ mũno no kũhata na gũtheria kwa ngũrwe. Thutha wa Saitoti gũkorwo nĩ arĩkia kũmenya mũno ũhoro wa ngũrwe, rĩu ona nĩ iramũhĩngĩca nĩ kwaga tondũ ena bucĩrĩ yake. Niĩ ngĩanjĩrĩria ũrĩmi wa ngũrwe nĩ ndagĩire na challenge ya market mũno. Wakoraga ngũrwe ũragũrĩrwo ũrĩa broker cirenda, no rĩu nĩ ndacokire ngĩhingũra bucĩrĩ, na bucĩrĩ ĩyo ĩtagwo Delight Meat House ĩ mwena ũyũ wa Matacia, na ndarora mũrĩre wa ngũrwe ona thaa ici nĩ gwetha ndĩretha ngũrwe nĩ ũndũ citiraigana. Ũhoro wa gũkorwo Saitoti nĩ ũhoro wa breeds iria ikũraga wega nĩ ũmũteithagia mũno. Breed nĩ kĩndũ kĩa bata mũno rĩrĩa ũraiga ngũrwe. No ũkorwo na breed ĩtarakũra ona wageria kũmĩhe irio ndĩrakũra, no rĩu ithuĩ nĩ tũ-specializete na breed. Twakorwo atĩrĩrĩ ngũrwe ĩrĩa twĩnayo nĩ ngũrwe ĩna conversion rate njega, atĩ wamĩhe kiro ĩmwe ya irio nĩ ũrahota kuona kĩndũ gĩtagwo daily gain weight, o mũthenya nĩ ĩrakũra. Na rĩu kĩu nĩ kĩndũ kĩa bata mũno he mũrĩmi nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩrĩrĩ atĩ ngũrwe ĩno rĩ to irio ũramĩhe nĩ ĩragũcokeria mwena-inĩ wa nyama. Saitoti mũndũ ũrenda kũrĩithia ngũrwe rĩ ũngĩmwĩra atĩa? Mũndũ ũrenda kũrĩithia ngũrwe no ndĩmwĩre ũrĩmi wa ngũrwe nĩ mwega nĩ ũndũ thoko yayo nĩ nanehete mũno, nĩ ũndũ ona ta rĩu gũkũ Matacia Ũkabi nĩ wanjĩtie kũrĩa ngũrwe, koguo ti atĩ nĩ ũrĩa twamenete ngũrwe, na thikũ ici ngũrwe nĩ demand yayo ĩ igũrũ, bata nĩ ũrĩithie ngũrwe yo wega. Niĩ hau ndĩkuongerera tondũ nĩ njũĩ nĩ waigua atĩ nginya Saitoti nĩ marĩithagia ngũrwe na protein kuma harĩ igunyũ iria ciĩtagwo black soldier fly. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria ũngĩenda kwaranĩria na Saitoti namba yake nĩ 0720214022 0720214022. Kĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Matacia ĩrĩ Kajiado, njĩta mũrĩmi namba ĩmwe Mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa mũrĩmi. Tũtikarore mwena ũmwe tondũ mũgũnda nĩguo gũtungata ng'ombe, nayo ng'ombe nĩ gũtungata mũgũnda. Mũgũnda ũrathakara nĩ ũndũ wa ng'ombe, nayo ng'ombe ĩrathakara nĩ ũndũ wa mũgũnda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangukangi bei vile, tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob. Toa ya ng'ombe utapaki hata na kitu. Magera gũkĩ maũrĩ kavaru nĩ magawaru koga arati bitiruti ndotaicio. Nĩ ngatho harĩ thaa ĩmwe cia rũcinĩ na nĩ kahinda kega ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina, na tũgũcokerie ngatho. Thank you mũno mũrutani nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri njega yaku ĩgiĩ ũrĩmi wa ngũrwe kuma kũrĩa Kajiado County. Thaa ĩmwe rũcinĩ mũthikĩrĩria, mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro
rũcinĩ. Magavana kũmũrĩkwo nĩ ũndũ wa gwĩthukĩra kĩgĩna kĩnene gĩa gwĩkenia kana ciĩko cia wĩitangi wa mbeca magĩtirika mĩhang'o ya ũkũria. Andũ arĩa marĩ wathe marahinyĩrĩria kamĩtĩ ya ithurano wa IEBC mahũthĩrie mĩhang'o ya kũgata kandi cia gũcuka mĩtĩ na kĩeha thutha wa mwana wa ũkũrũ wa mĩaka na gũthererio nĩ mũiyũro wa maĩ kũrĩa mwena wa Kuresoi ya mũhuro kaunti ya Naikuru. Andũ mena mawathe rĩ maheo handũ hao specific koguo maratukania na andũ arĩa angĩ no ũguo tiguo turenda andũ mena mawathe makorwo mena handũ hao specific nĩ ũndũ wa mathĩna makorwo mena tondũ mũndũ wa wheelchair rĩ ndangĩgwo na andũ arĩa angĩ rĩ nĩ hagũkorwo hena mathĩna. Koguo nĩ nyende kuga as much as mbeca nyingĩ cirathiĩ mũcara-inĩ nĩ tũrabatara bado executive ĩgũkorwo ĩna wendi wa kũrutĩra andũ wĩra tondũ nĩ maana kwĩna mbeca nyingĩ cithiaga mũcara-inĩ gũtingĩaga mbeca cingĩruta wĩra. Na nĩkĩo tũkumĩrĩte kũandamana nĩ tondũ nĩ twĩrĩtwo tũthame twehere gũkũ twareheirwo marũa Friday tukirwo twehere tũhetwo thikũ 14 na marũa macio tuonaga mandĩkĩtwo mweri 29. Marenda tũthiĩ kũ ithuĩ tũrokire atumia arĩa marathera ciana ciao gũkũ rĩ marenda mathiĩ kũ na nĩ tũrĩhaga igoti kũhĩtia mũno. Twaheo 200 mbeca nĩ citũ na nĩ tũkũrĩa nĩ tũrerirwo nĩ Uhuru tũrĩa. Rũcinĩ rwega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro na ngũcokerie ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 mũthenya ũyũ wa Jumaa njega kana Good Friday. Gĩkũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũkwambĩrĩria ũteti-inĩ na Akenya nĩ maiyũkĩtie na njĩra nene ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩraheanirwo nĩ mũtongoria wa kana mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta akĩũria mũingĩ wa bũrũri ũgathura atongoria ĩndĩ ti ateti harĩ ithurano iria irarĩirio tarĩki 10 mweri-inĩ wa kanana mwaka ũyũ ũngĩ ũroka wa 2027. Ndũmĩrĩri ya Uhuru arĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga mathiko-inĩ ma seneta wa mbere wa gĩcigo kĩu mũtigaire Danieli Karaba ningĩ akĩũria mũingĩ wa bũrũri ndũgetĩkĩre kũheneka na njĩra ya kũheo mbeca nĩ atongoria arĩa maretha iturwa ngũrani ona gũtuĩka nĩ aramerire arĩa mekũheo mbeca matikae kũirega. Na arĩa marĩtie na Inoro rũcinĩ kũu mwena wa Kĩrĩnyaga moigĩte nĩ monete kũna atongoria amĩahũ ngũrani makoretwo makĩmauha na kũmahenereria na mbeca nĩguo maumĩre mĩcemanio-inĩ ya kambeini makĩheo mbeca itarakĩria ciringi 200 harĩ o mũndũ. Johnson Mũrĩithi mwandĩki witũ kũrĩa Kĩrĩnyaga agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. Rĩrĩa ngavana wa Siaya James Orengo ararĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ arakorirwo akiuga takorwo mũingĩ wa Kĩrĩma nĩ wakorirwo ũgĩthikĩrĩria mũtongoria wa kana Uhuru Muigai Kenyatta mũtigaire Raila Odinga na Martha Wangari wa Karua nĩ mangĩikarĩire gĩturwa kĩa ũthamaki bũrũri-inĩ. Kama mungesikia Uhuru Kenyatta wakati ule hatungekuwa na hii tabu. Hiyo ni kweli. Hata kama mmekataa kusikia, hiyo ni kweli. Na unajua matokeo ingekuwa buy one get one free. Raila angekuwa president na leo Martha Karua pia angekuwa president. Oringi mũtongoria wa kana wa bũrũri rĩrĩa ararĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ arakorirwo agĩtiga ndũmĩrĩri na kuga nĩ gũkorwo gũgĩtwo mbeca nyingĩ mathĩinĩ wa Kĩrĩma na mũingĩ ũkorwo ũgĩthema mbeca icio na njĩra nene. Wale igana rĩu mũthenya ũcio rĩ ũgwĩcia nĩ ũkona mũteti ũcio oke mucaria atongoria rĩa idi kũmwĩra mũtikarĩ no mũndũ wa gũkwĩra atĩ rehe gĩtambulisho kana rehe kandi ya kura rĩ ũcio mwĩre rehe igana nĩ nguoya nĩguo no kura nĩ niĩ ngamenya ũrĩa ngai mũndũ ndarega indo cia bure ciarehwo rĩra-inĩ cianyu no mũndũ ndakendie kĩ githĩ tiguo reke nginyĩrie hau ndikwaria makĩria ngai aromũrathima andũ a Kĩrĩnyaga. No kũrĩ ũguo naguo mũingĩ nĩ ugĩte nĩ ũgũkorwo gĩkuthũkania na mbeca ici cia ateti na njĩra nene no nĩ megũkorwo magĩciara na ũgĩ gũkũ atongoria magĩthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria mũingĩ ũkorwo ũgĩthema mbeca icio. Twaheo 200 mbeca nĩ citũ na nĩ tũkũrĩa nĩ tũrerirwo nĩ Uhuru tũrĩa. Uhuru aratwendira tũrĩa kũrĩa tũtikagwagwe no two term ĩna mbeca tondũ twararia tũkĩra mbeca nginya kutusi nginya kũ no mbeca ici twaheagwo tũkerwo tũtikamugĩrie onoka ithu tũrĩa mbeca ndĩgũthika naguo nĩ tũkũcurũkia. Uhuru araugire wona mbeca cioka rĩ tũrĩe araugire tũrĩe mbia tondũ mbeca onake nĩ arona nĩ kũiywo tũiyĩtwo tũtigwĩtĩkĩra thikũ rĩngĩ na mũguongo matingĩtũhenia tondũ thĩna rĩu nĩ ũtũhigĩtie thirikari no tũraiga wega no mbeca nĩ marehe. Hatuwezi fika ndovu na pembe
Hatuwezi uwa ng'ombe pamoja na maziwa. Nataka sasa nifanye ile kitu. Si namna hiyo? Kwani mmeshika network? Riboti Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Muraithi. Nĩ ngatho Mũrĩithi. Tũthiĩ matũũra-inĩ na magavana nĩ makũrĩirwo maitho nĩ ũndũ wa gũkuruhanio na ciĩko cia wĩitangi wa mbeca mabilioni maingĩ marĩa mathukagĩrwo kaunti ciao hamwe na kũhe wabici ciao mbeca nyingĩ cia mahũthĩro matarĩ ũguni. Ũhoro ũyũ nĩ kũrũmĩrĩra riboti ya mũthũrimi wa bajeti ĩrĩa yonanĩtie atĩ kaunti nyingĩ ikoragwo itegũkinyia mendekithia ma watho harĩa o kaunti yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩamũra makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana harĩ mĩbango ya ũthii wa na mbere. Ĩndĩ riboti ĩno yonanĩtie thirikari nyingĩ cia matũũra mbeca nyingĩ ithiaga harĩ kũrĩha mĩcara iria ingĩ ikĩerekerio wabici-inĩ cia magavana na nini yao. Mwandĩki witũ Jathani Kamau nĩ aramũrĩka kĩremithia kĩnene kĩrĩa gĩcoketie na thutha ũkinyanĩria wa mahinya ma wathani rĩu arĩ makĩria ma mĩaka 13 kuma hĩndĩ ĩrĩa thirikari cia kaunti ciambĩrĩirie gũthamaka. Kĩroto kĩnene gĩa gatiba ya mwaka wa 2010 kĩarĩ gũtambũrũkia mahinya ma ũgayania ũtonga wa bũrũri ituri ciothe cia bũrũri kũhĩtũkĩra thirikari cia matũũra. Mĩaka 16 thutha wa gatiba kũhĩtũkio, thirikari icio cia kaunti itirĩ cirahota gũkinyanĩria muoroto ũrĩa ciahetwo, kũrĩa iremithia nene cikoretwo arĩ mĩcara mĩnene hamwe na mbeca nyingĩ cia njoherera. Kĩwatho thirikari cia kaunti itibatiĩ gũkĩria gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana kũrĩha mĩcara, kũrĩa mbeca icio ingĩ cibatiĩ gũthiaga kũrĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Thĩinĩ wa mwaka mũhĩtũku wa kĩgĩna makĩria ma kaunti 39 ciahũthĩrire makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana kũrĩha na mĩcara. Rungu rwa gatiba magavana mahetwo ũigĩrĩrĩki wa kũramata mathibitarĩ, ũtambia wa maĩ, gũthondeka barabara, no macio maingĩ makoretwo marĩ o mabuku-inĩ. Kũringana na Dionysius Mwangi MC wa wadi ya Gĩthũrai thĩinĩ wa bunge ya kaunti ya Nairobi hamwe na ndagĩtarĩ Brian Ngugi mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ gũkũ Nairobi, mbeca nyingĩ itikoretwo ikĩguna mũingĩ. Ũguo nĩ nyende kuga as much as mbeca nyingĩ ciathikũ mũcara-inĩ nĩ tũrabatara bado executive ĩgũkorwo ĩna wendi wa kũrutĩra andũ wĩra, tondũ nĩ maana kwĩna mbeca nyingĩ cithiaga mũcara-inĩ gũtingĩaga mbeca cingĩruta wĩra. Zinaenda kulipa zile interest on loans, zinaenda kulipa deni kama pending bills ambazo ziko juu sana, so tunapata pesa kidogo sana inabaki kufanya development ya county. Nĩ twĩcũngĩire mũingĩ kwa kũgunĩka na tabarĩra ciumanĩte na thirikari cia county. Devolution inakuwa corrupted kwa sababu kama pesa mingi inaenda kwa recurrent expenditure, haifanyi kazi ya development ambayo ndio azma ya kujenga county na kuendeleza county mbele. Ni hakonge njũria tarĩu tuge ũhoro wa matawa wa gwakia matawa Nairobi, atĩ ngari citirĩ na maguta tondũ gũtirĩ na mbeca, atĩ nginya census andũ a gwakia matawa maroka kũ-maintain gũtirĩ na tu census. Ũguo nĩ nyende kuga as much as mbeca nyingĩ ciathikũ mũcara-inĩ. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Tũthiĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ na ateteri ihoto cia mũingĩ hamwe na ambĩrĩria a mũbango wa Niko Kadi ũrĩa ũrongoreirie ku handũ ethĩ meyumĩrie nĩ meyandĩkithie kwa ũingĩ gũtuĩka aikia kura, no marathiĩ na mbere gũtuĩkania matũũra-inĩ ngũrani nĩguo gũtigĩrĩra mwaki wa kambeini ĩyo ndũnahora. Ũhoro ũyũ ũroka rĩrĩ kambeini ĩyo yambĩrĩirie gũcuhĩrĩrwo kana kũingĩrĩrwo nĩ ateti na gũkĩgĩa na nganja ũhoro wĩgiĩ ũhoti wa IEBC gũkorwo ĩkĩhũthĩra mbeca nyingĩ, kuona ĩrahũthĩra makĩria ma ciringi bilioni 1 harĩ wandĩkithio ũcio rĩrĩ na mbeũ njĩthĩ no kwĩheana mareheana. Nĩ mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa ũratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Kwa ihinda kambĩini cia Niko Kadi ikoretwo ikĩnyitithio thing'a nĩ mbeũ njĩthĩ kuma matũũra-inĩ nginyagia nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mbeũ njĩthĩ makĩũria kũnyita itemi mũtaratara-inĩ wa kĩdemokrasia wa kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Niko Kadi, mko Kadi? Tuko Kadi! Kũringana na Biz Wena, ũmwe wa anjĩrĩria a kambĩini ĩno, mbeũ njĩthĩ rĩu nĩ mathamĩte kuma mĩrũrũngano-inĩ ya mahinda kwa mahinda na kwĩyumĩria na gĩkĩro kĩnene kwĩyandĩkithia ta aikia a kura marĩ na matanya ma kũmatha ũtongoria mwega. We are morphing from making noise on the streets and making noise on social media to now coming to the real action time. And so we're going to move to constituencies and wards and counties, even as we identify youthful leaders like Kĩriga kĩnene rĩu arĩ ũrĩa mbeũ njĩthĩ aya makũhota gwakĩrĩria mwaki ũyũ kwa ihinda iraya mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. We're not being funded by IEBC, but hiyo itamaanisha tutakaa nyumbani tutulie, tutatoka tuongeleshe vijana, tuwachote, tuwaambie umuhimu wa kuchukua
watachukua kura, wakishachukua kura lazima watapiga kura, wakishapiga kura hakuna kutoka polling station, tunalinda hiyo kura. Kuringana na wakili Titus Mahanu, uyandikithia uyu mwandanduku ubatie gutwarithio na mbere kwa ihinda iraya, akiuga mbeũ njithi aya maguthie na mbere kwiyumiria umwe nginyagia uria ungi. We want to call upon IBC to ensure that this continuous voter registration goes on, and if need be there has to be an extension, because Tuko Kadi initiative has picked the momentum. We will want to urge IBC that let this process continue to its fullest extent. Uyo kenyitwo mbaru ni mbeũ njithi na aria marutire mukana ateti aria marageria gwikiritithania na kambini iyo na muoroto wa kugeria kwimathira ngumo. Kitu moja ambayo inaweza kusimamisha ama kupunguza joto ya Tuko Kadi movement ni wanasiasa kuingilia. Hawa wanasiasa ndio wamefanya vijana wakuwe kadi ili kuenda kupambana na hawa wanasiasa. Hau gabere seneta wa Nandi Samson Cherargei nirega kuga kamiti ya ithurano na mihaka ya IEBC ndihotithitio kuigana gukinyaniria mutaratara mwandanduku wa wiyandikithia kwa ihinda iraya. The biggest impediment in allocation of resources by National Assembly is to the IEBC. They don't have sufficient resources to do continuous voter registration, and that is why we are running helter-skelter to try and register. IEBC ilina muhoko wa kwandikithia aikia a kura ero milioni 3.5 ukunyagia mwisho wa mweri uyu. Andu ni hamucio wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi. Ndiye jitagwo Wainaina wa Kamukwa. Inoro mucie wotu ginotana. Tuthie kuria mwena wa gicua-ini kuria andu aria makoragwo mari na wathe riu marahinyiriria kamiti ya ithurano na mihaka IBC emahuthirie mihango ya kugata kandi cia gucuka miti makiria kuria mwena wa Mombatha mai-ini maugite ni maragiika muno makiria aria mahuthagira ite cia maguru kana wheelchair makigeria kwiyandikithia hari mihango ira irathie na mbere meharĩria-inĩ ma ithurano cia mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027. Oho ni mahinyĩrĩirie ciama cia kĩũteti gutigĩrĩra itika mauma mweke wa kuhũranĩra iturwa ngũrani wona ithurano cia kinya. Francis Madi niwe mwandĩki witũ gĩcũa-inĩ. Makiaria mwena wa Mombatha taũni andũ aya arĩa nĩ amwe arĩa makoragwo na mawathe moigĩte kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo IEBC nĩ ĩbatiĩ kũmathondekera ceceni ciao cia kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Tũtirĩ tũrakorwo na space ĩyo ya gũkorwo atĩ andũ arĩa mena mawathe rĩ maheo handũ hao specific. Koguo maratukania na andũ arĩa angĩ no ũguo tiguo tũrenda andũ mena mawathe makorwo mena handũ hao specific nĩ ũndũ wa mathĩna makorwo menamo. Tondũ mũndũ wa wheelchair rĩ ndangĩgwo na andũ arĩa angĩ rĩ nĩ hagakorwo hena mathĩna. Oho mathiĩte na mbere na kuga ona andũ arĩa makoragwo na wathe wa kũrengwo moko nĩ mabatiĩ maheo kanya ga gũthurana. Twana mĩaka ya thutha ĩgũgĩkorwo na namba nene mũno ya arĩa marĩ na thĩna wa leprosy magĩkorwo fingerprints ciao itirahota kuoneka tondũ wa rĩngĩ ndwara gũtinio nĩ ũndũ wa leprosy. No tũhoya IEBC magerie njĩra ciothe onokorwo nĩ kũhũthĩra ciara cia magũrũ no mahakikisha mũndũ ũcio itemi rĩake nĩ ahota gwĩka atĩ kũrĩhingia mũthenya ũcio wa gũcuka mĩtĩ. Kahinda-inĩ kau no mathiĩte na mbere na kũruta rĩtana kũrĩ andũ arĩa marĩ na mawathe kwĩyumĩria kwa ũingĩ kũhũranĩra iturwa ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. Harĩtwo njĩtagwo James Karanja, mũndũ wĩna wathe ti atĩ no gũtuĩka nĩ wa kũnominĩtwo kana nĩ wa gũthukio, na nĩ twendaga tũkorwo thauti tũkĩiguĩka kũringana na ũrĩa katiba yugĩte tondũ nĩ tũhete hinya mũno no nĩwona rĩu gũtekereza pia nĩ ũndũ ũngĩ tofauti. Mathiĩte na mbere na gũtũgĩria mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo IEBC ya gũthing'ĩrĩria andũ meyandĩkithie ta aikia a kura makiuga nĩ ĩranyita itemi nene harĩ kũgucĩrĩria andũ kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Ta rĩu kwĩna mĩcemanio ta ĩno na mwamko mpya wa IEBC nĩ gũteithagĩrĩria namba icio ĩyo kuongerereka. Nĩ marageria mũno gũtuĩka nĩ maraũkĩria ũhoro ũcio wa andũ kwenda gũtuĩka makĩyandĩkithia nĩgetha magakorwo na itemi mũthenya ũcio wa gũikia kana wa gũcuka mĩtĩ. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tuingire Naikuru na mwana orarĩ na ũkũrũ wa mĩaka 4 nĩ arĩkĩtie gũkua thutha gũthererio nĩ mũiyũro wa maĩ kũrĩa mwena wa kũrĩa Soya mũhuro mwĩrĩ wa mwana ũcio
ukoretwo gicario rũĩ-inĩ rwa Chepkulo o kuma Jumapili hetũku hĩndĩ ĩrĩa atũngirwo nĩ mũtino ũcio. Aikari amwe na bamĩrĩ rĩu marakaĩra thirikari ya Naikuru ĩmatũmĩre athambĩri nĩguo mateithĩrĩrie mĩhang'o-inĩ ĩyo, tũrĩa tũramenyithio nĩ Joel Kimani wa Njũgũna. Kũringana na cũcũ wa mwana ũcio wa mĩaka 4 aratũnganire na mũtino ũcio akĩgeria gũkĩra daraca-inĩ ya rũĩ rwa Chepkulo rũrĩa rũrĩkĩtie kũihũra kumana na mbura nene ĩrĩa irathiĩ na mbere na kura. Mtoto wetu alichukua na maji, hatukuona na tumeshughulika sana mpaka leo, lakini hatuchapata. Tumepatana na hii ajali, tumempoteza wa firstborn. Ngomba tu serikali atusaidie. Mĩhang'o ya gwethana na mwĩrĩ wa mwana ũcio ĩthiĩte na mbere kuma mũthĩ wa kiumia kĩhetũku, ĩndĩ ndũrĩ ũronekana gũkinyeria rĩu. Tuko kwa mvua, tunatafuta, yani tunaelewa tu ile uchungu. Angalia uchungu wa mwana, kupoteza mwana ni uchungu sana. Na hurumia sana, ndio maana hata tuwezi lala kama majirani. Kukaa usiku kutafuta at least kuomboleza, na kuna kitu mbaya sana kama kupoteza mtoto mdogo kama huyo wa miaka 4 na mjempata. Aikari na aciari a mwana ũyũ mahoete ũteithio kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru gũtũma athambĩri nĩguo gũteithĩrĩria harĩ gwethana na mwĩrĩ wa mwana ũcio. Divers wenye walikuja hapa waliweza kutoroka mapema. Imagine the divers we only had wenye tulikuwa tunategemea. Walikuja hapa tu 1 hour na sasa mvua tu kidogo imekuja na wameenda. Sasa tunabaki tu, yani we are very helpless. Tunataka usaidizi sana tupate mtoto kwa sababu mtoto amechukuliwa na maji, tushike mtoto wetu. Naomba usaidizi kwa wahusika wa maji kupitia serikali, tunahitaji usaidizi. Oho maugĩte rũĩ rũrũ rũkoretwo rũgĩcũngĩrĩria ikuũ na hathara rĩrĩa rwaihũra, makĩenda gwakĩrwo daraca njega ya gũkĩrĩra kuma wodi-inĩ ya Tinet kũrĩ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Riboti ĩyo nĩwe ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 1 rũcinĩ. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ ona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ rũrũ, ihinda rĩtarĩ kũraya tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na Moses Gigi. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Safi. Karibu tu hanyuke iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Gigi, faida topo. Kĩama kĩa mũthako wa karate gũkũ bũrũri-inĩ KKF kiugĩte nĩ gĩkenetio nĩ ũrĩa mathukuru maingĩ makoretwo makĩhĩmbĩria mũthako wa karate na gwĩtĩkĩria arutwo matiganĩte kũnyita itemi mũthako-inĩ ũyũ. Akĩaria hĩndĩ ya macindano ma mathako matiganĩte taũni-inĩ ya Thika, President wa kĩama gĩkĩ Richard Binga augĩte rĩu ona ikĩro cia mũthako wa karate nĩ ciambatĩrĩte na njĩra nene na kũiga bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa mabũrũri marĩa mareka wega mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Mwena-inĩ wake mũigi kĩgĩna kĩama-inĩ gĩkĩ gĩa KKF Moses Ndegwa akiuga no marabatara kũgaĩrwo kĩgĩna kĩingaingĩ makĩria nĩgetha kũhotithia kũrũgamĩrĩra mathako matiganĩte ma karate kũndũ gũtiganĩte. Na kuma hau tũmũrĩke mbĩtĩka cia kĩũrata iria cigakorwo cigĩthiĩ na mbere wikendi ĩno kaunti-inĩ ya Laikipia thĩinĩ wa wodi ya Gĩthĩga ta ũrĩa Patrice Mbili aratarĩria. Macindano ma mũbira ma kĩũrata thĩinĩ wa wodi ya Gĩthĩga gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ithũĩro nĩ merĩgĩrĩirwo gũthakwo wikendi ĩno mũthenya wa kiumia na magakorwo mahana toũ. Kĩrabu kĩa The ACFC gĩgakorwo gĩgĩthaka na kĩrabu kĩa Isima FC thĩinĩ wa kĩharo kĩa GG Kenamba Primary Ground. Gũkũ nakĩo kĩrabu gĩa Kĩrĩma FC gĩgakorwo nakĩo
gikimenya no muhiu gukira uria ungi na kirabu kia Mushatha FC thini wa kiharo giki kia GG Kinamba Primary. Kirabu kia Bogoine FC na kio gigakorwo gikimurikana na kumenya no gishinda uria ungi na njira ya kumuingiria bao, na kirabu kia Karandi FC thini wa kiharo o giki kia GG Kinamba Primary. Kirabu kia Gatirima FC na kio gigakorwo kionana ningi na kirabu kia Angels FC na kumenya no utarakoma toro thini wa kiharo giki kia Kinamba Primary Ground. Mashindano maya nimerigirwo gukorwo me makukata na shoka muthenya wa kiumia weekend ino. Ngimwendera thigũkũ ya gũkua na kũriũka kwa Yesu Kristo. Njĩta Coaches Patrice Simbili. Shabiki Sport. Sharks is a good team na hii game ilikuwa imepredictiwa kuwa ngumu kwa sababu hawa jamaa wako relegation na timu iko relegation tizanao lazima kuwa very cautious Alafu kitu kingine hiyo win Tyson I salute you. Wachana mambo mengine yote, wewe focus. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Asante. Ugu niguo kuhana iharo-ini nie njĩtagwo Moses Gige faida topo. Netuva wa mathako na Inooro FM. Mutarariko urio turaga ota wendo wa maitu no wa Starsoft Water Lily Sensations Zero ira yongereirwo mutarariko mwega maita mana riu. Wigwatire sachet yaku ya Starsoft Water Lily Sensations umuthi na shiringi 20 tu. Amigad niyo mugitiri njorua waku kumana na kigunyo kia ngoganĩkio Fall Armyworm na rĩu nĩrĩkĩtie gũcokereria thoko-inĩ. Amigad nĩ ndawa ĩhĩtũkĩtio nĩ thirikari kũraga Fall Armyworm na nĩ ĩrahũthĩrwo nĩ arĩmi guothe bũrũri-inĩ. Gũra Amigad Agrovet ĩrĩa hakuhĩ nawe. Amigad kuma Farmfix Africa. Riria kwagĩa na holiday nene teno ya Easter, andũ nĩ mekenagia na njĩra nyingĩ ona ngũrani. No ririkana atĩ muoyo ũrĩ bata. Ndũkanyue njohi, no twarithie ngari. Kuma gũkũ kwa Inooro FM, tũrakwendithĩria a happy Easter. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa uramenyithio ni Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Yakuya, Nirio.
Jesu, Jesu, ujiwere na ogesherera ange doka hetoke. Jesu, Jesu, ujiwere na ogesherera ange doka hetoke. Guko jikara gendawe dekuere mute wakwa ambiro jikara gendawe marina ine ode jikara unde die kohota. Aya basi tumwitaga mwalimu Elijah. Mwalimu Elijah niwe wa twambĩrĩria ithaa rĩrĩa thaa ĩmwe nginya kana ithaa rĩrĩa kuma thaa ĩmwe, na tũgũkorwo tũkĩrĩ nawe haha mũthikĩrĩria kĩrĩ mwega rũcinĩ. Umuthi ni Holy Friday kana umuthi ni Good Friday, na Good Friday ĩgũkinya hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ ngwenda kwamba gũkũmenyithia maũndũ marĩa makĩrĩ kuo. Haya, harĩ na kaũndũ ũngĩ kamuthikĩrĩria, na kaũndũ kau gagũteithie gũkorwo gĩkinyũkia ikinya na gagũkuhĩrĩria mũno na maitũ wanyu. Tũraria horo wĩgiĩ wendo wa mũciari, tukaria horo wĩgiĩ kũhĩmbĩrio nĩ mũciari, tukaria horo wĩgiĩ moko ma mũciari marĩa makoragwo me mororo na njĩra njega, na nĩkĩo tũrakwĩra ciĩgiĩ New Star Soft Water Lily Sensation. Ino ĩrĩ na wega maita mana, no gwĩtũmaga nguo ciaku ciahũrwo waciĩkĩra ũkaigua ta wĩ mũndũ mũhĩmbĩrie. Maũndũ magakĩagĩra nĩ tondũ sachet ĩmwe ĩrauma ciringi 20 na ũgagĩikara wĩna mũtararĩko ũcio mwega, nguo ciaku igaikara ciĩna mũnungo mwega. Star Soft tugaga nothing lasts like mother's love. Waguthũka nduka-inĩ wĩgũrĩre Stars, the New Star Soft Water Lily Sensation, ũhũre nguo nayo mũthikĩrĩria, na nĩ ũkũhota gũkorwo kana wahũra nguo nayo nĩ ũkũigua hena ũtiganu na njĩra nene mũno. Ndikwenda gũkiuma hau mũthikĩrĩria, nĩ gũkũririkania atĩ no ndaguthũka kwa andũ megwĩtwo Equity Bank. Nĩ ũmenyete atĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩ haha nĩgetha tũkũririkania ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩcenjia mwĩkĩre waku wa maũndũ. Tarĩha kĩndũ o gĩothe wĩna handũ hau othe ũkuona Visa, Mastercard kana handũ hena rũri rwa Equity Bank, wĩna kadi ya Equity nĩ ũkũhota gũkorwo kĩrĩha na ndũkũrĩhio kĩndũ. Ũngĩthiĩ matuka-inĩ, supermarket-inĩ, ũthiĩ kũrĩa cienderio-inĩ cia maguta, ndũrĩ kĩndũ ũkũrĩhio oro nakĩ. Wĩna kadi ya Equity ndũgatinde ũgĩkua mbeca. Hĩndĩ yothe ũrauma mũciĩ mũthikĩrĩria, ririkana no gũkua kadi yaku Equity na nĩ ũgũthiĩ nayo kũndũ guothe. Hũthĩra kadi yaku wathiĩ supermarket, kũrĩa kwendagio nguo, kũrĩa kwendagio maguta, nyama choma joint, kũrĩa andũ mathiaga magwĩkeneria, kũrĩa kwendagio iria tutaga fast food, mathibitarĩ-inĩ, ona kũrĩa mĩtambo-inĩ kana nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Wĩna kadi yaku ya Equity wĩ mũrũmbũiye. Ihinda rĩothe warĩha nĩ wamũkagĩra SMS ya gũconfirm nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩmenya nĩkĩ ũhũthĩrĩte na nĩkĩ ũtahũthĩrĩte.
Turakuririkania ukenerere deals cia mwanya mwanya iria cikirikuo kure kwa Equity, na ningĩ no tushare Facebook page na Instagram rumo na website ya Equity. Ika shopping yaku ukihũthĩra kadi ya Equity, kulipa ni Equity, kulipa bila pressure, kulipa ni free na Equity. Uguo niguo muthikiriria ndumirire twinayo ya Easter na Easter no kana mathiko koma ya ma Easter na magukenia no gata gukorwo gikiriha maundu na njira njega muno uhuthiirio na njira njega. Nikio tungenda gukuririkania o ringi ati guku kwa Inoro FM turi ngwataniro na Equity, turakuririkania maundu ni mahuthie na njira njega. Mahinda-inĩ maya ma Easter, andũ nĩ macokanagĩrĩra na family ciao ona aratao. Ririkana kũgayana kĩrĩa wĩna kĩo na mũndũ ũcio ũngĩ mũrigainie, amu mũriganio rĩ tha. Kuma gũkũ kwa Inoro FM tũrakwendithĩria a happy Easter. Andũ aingĩ matikoragwo mataũkĩte ũhoro wĩgiĩ bata wa gũthiĩ kiriniki hĩndĩ ĩrĩa mũtumia mũritũ. Ũguo nĩ ũkoraga atĩ hita rĩngĩ mũtumia aramaĩrĩria oro nginyagia hĩndĩ ĩrĩa akaigua atĩrĩrĩ kana nĩ kagarũrũka, ndirakaigua gagĩthaka maũndũ maingĩ. No agakorwo hita rĩngĩ hĩndĩ ĩno arathiĩ nĩ acereirwo tondũ wa mbere ndanarorwo hana pressure yake, ona ndanathecwo hita rĩngĩ nginya cindano ya tetanus nĩgetha kũrigĩrĩria maũndũ matiganĩte. Na nĩkĩo mũthenya ũmũthĩ twĩna Nurse Maria kana Nurse Mary kuma thibitarĩ wa Santa Mokeno tũkwenda kũrora bata wa antenatal care clinics kana clinics iria mutumia thiaga hĩndĩ ĩrĩa ohete nda nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mwana ũcio ona nyina othe nĩega. Thengio mũno Amboi nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Njoke twarĩrĩrie ũhoro wa atumia aitũ arĩa nĩ aritũ, bata wao wa gũthiĩ clinic na bata wa gũtigĩrĩra mũtumia nĩ athecwo njanjo iria abatie gũthecwo hĩndĩ ĩyo mũritũ. Hĩndĩ ĩrĩa mũtumia mũritũ athiĩ clinic rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa abatie gwĩkĩrwo, na kĩrĩa mbere nĩ tugaga nĩ athiĩ ekethe profile. Profile nĩ kuga nĩ athimirwo ithimi ciothe, tũmenye ũkĩrĩ mũritũ gĩthimi positive, tukarora your HIV status, thakame ĩigana atĩa. Thutha ũcio nĩ twĩraga mũtumia athiĩ na mbere gũthiĩ clinic o mweri nĩgetha akinya wiki 16 nĩ abatie gũthecwo njanjo ya kũmũrigĩrĩria kumanagia na mũrimũ wa tetanus. Na rĩu ĩno ĩkũmũrigĩrĩria we na mwana wake. Ririkana mwana ũyũ nĩ he handũ hagakinya amũgĩe, na arĩa aingĩ manona kana kanini nĩ karĩ kĩndũ gĩtagwo gĩkonyo kĩrĩa tũkuhĩhagia. Mũtumia angĩaga gũthiĩ athecwo cindano ĩyo ya tetanus rĩ, gĩkonyo kĩu nĩ kĩrehaga thĩna mũno kũhona, na no korwo atumia matirĩ mamenya nĩkĩ gĩkĩ no nginya athiĩ thecwo tetanus ya mbere ya kerĩ na nĩguo ciĩruo. Ciĩruo no nĩ ikũgitagĩra we na mwana waku kumanagia na mũrimũ ũcio wa tetanus, sana nĩ ũndũ wa harĩa ha kũhonia gĩkonyo kĩrĩa. Ũguo tetanus ĩ bata mũno hĩndĩ ũrathiĩ clinic, tigĩrĩra nĩ wathecwo. Oroho nĩ twĩraga atumia thiĩ na mbere na kũnyua IFAS. IFAS nĩkĩ? Nĩ ndawa ĩho ya kuongerera thakame ona ĩngĩ na folic. Folic ĩ bata mũno hĩndĩ ĩrĩa mũtumia oha nda, sana mĩeri ĩno ya mbere ona thutha utaconceive nĩ iteithagĩrĩria mũno nĩ ũndũ wa development ona ya mahĩndĩ maku, kũharĩrĩria mwĩrĩ waku nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa wa conceive mwana ũcio nĩ egũkũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ nĩ ekuona all the nutrients iria arabatara thĩinĩ waku. Cingĩnyiha rĩ, nĩho ũkoraga rĩngĩ nĩ twagĩa kana spinal cord ndĩhumbĩkĩte wega, ona kana rĩngĩ mũtwe ũgakora ndũrĩkĩtie kũhumbĩrwo, the brain itihumbĩrĩtwo wega, ũgakora hĩndĩ ĩyo nĩ kwagĩa na so many abnormalities. No thĩna waumire harĩa hĩndĩ twakwĩraga mamunyua folic, nyua iron. Iron nĩ njega mũno nayo tondũ nĩ iteithagĩrĩria thakame, kwambatĩria thakame ya mũtumia. Ririkana hĩndĩ no wagĩa nda nĩ wagĩa mũndũ ũngĩ thĩinĩ waku na ndanoka na thakame yake. Ũguo thakame ĩno yaku ũrarĩ nayo nĩyo twamũgaĩra, na nĩkĩo harĩ bata mũnene mũno ũmbie kũhũthĩra indo iria cingĩkuongerera thakame
na unywe iron ici tukuheaga tablets nigetha ukorie ku maintain thakame yaku kiwango kiria kiagereire nigetha hindi ngigakinya ya kugia mwana ri thakame ndikanagithie thi muno twanjie gutengera gwetha thakame nigetha tukuongerere. Uguo we mutumia wi hau mucie wi murito kana ni urahariria kugia mwana, thie kliniki na ufuatirira makinya mau mothe ma ndagitari nigetha ugie kana very healthy. Kirira ni wakiu na ni wakiigwa koguo akrohe mutumia murito nawe na ni urona hita ringi wa muroro uguo ndrona tathia kliniki orona ino tuki ambassador wa kumuringiriria ona ningi mundu wothe uratuthikiriria vata wa antenatal clinic no waigwa teginya maundu maingi tumamenyagira haha na makahota kugiririka orotene. Ni njitagwo Wambui wa Muturi na ninguririkanagia ati ugima mwega wa mwiri ni kirathimo. Mahinda-inĩ maya ma Easter andũ nĩ macokanagĩrĩra na family ciao ona arata ao. Ririkana kũgayana kĩrĩa wĩna kĩo na mũndũ ũcio ũngĩmũrigainie amu mũrigani ũrĩ tha. Kuma gũkũ kwa Inoro FM tũrakwendithĩria a happy Easter. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro wathiamo uka eni oyo ni dina ria hoy kaibe higete ndari ruracio mundu thuracio ndariaga ona tiro gatiro racio ndirari mucai wa cucuri arari na ithemba nguri atiriri weta muthomire tondu we muthomire ni uthiaga ithemba ni thiaga tondu riri wigika atia na imwana no irakirua kogo ni uguthi ithemba na unduire witu ri ni turuaga na ukristiano ini ri ni kuruagwo uguo kurua ri ona in fact kindu kiria githoni ni kwaga kurua he mugikuyu he undu watiga ngugite umuthi ni nguka undare muthuri mugimari na ni oide bishop ri aradeheire ruhia atire ni ngurathima gake na arekira muratina Wadaro ni ta mukristiano ri na ni nditwarire ithemba ri tondu rarire akihikia mucai wa cucu kuria kwa bare yake inike ingirekire atia ni kurega kunyua ni ndinanyua ndinanyua Wadaro ni no maranjira atiri Njoroge wa Banis ri etagwo Gacomba aranjira ona kurondu kunyua ukurathimana yumite kanua kuda na ndukamerie nigetha riu uhuhe ndihu icio ati ni mutugo witu wa Gikuyu riu Wadaro ni ri atumia othe marandora ni mwende bishop ni mwende Gukawari niguo mwende baba wa Weru yes ni mwende bishop wa Joy makanitha maitu mothe ma Joy Center yes ndiraigicwo na kurare andu aingi na andu aya ri aingi mena mitakaya koguo parking ri hili cihurite nginya ngarire imaguku na hips na andu aya no ndiramatara tondu ingionaga thina ri nio meguka korwo niwe ukinyite situation iyo ri ungirekire atia ingiathikira Jehova Paulo tiga Ngai agwitanire uguo ruga ni uramabatara ri no ugie nondu Ngai age gugwitanira mage guka githikiririe ndiretire karongo wa thira yes mwanaka wa Njuhi eni ndiramwira uka haha reke nie ndongorie miario yes we nawe urathime eni yes ndirahuthirire ugi eni karongo nake ri ndamunengera ruhia ruu ri no amunyota aranyuire nginya thuri maroiga atiriri araugereirie nguku aranyuire nginya thuri maroiga atiriri kawake nina nginya ya kurathima aroiga mundu arathima na rwakeri haya eni ngwenda kwira honokia atiriri tiga kuigua thina gwe gatagati-ini kandu mena unduire wao no atiriri huthira ugi nigetha umaintain witikio waku noguo tondu ndungithie gwaka iguru ati weherere andu aya Paulo oigire atiriri ikarania inaoi no mutigatuike tao arafu ri reke ngwire Paulo ri nakorwo ni mahitia ri ti makwa uthie urie kigoci wa Waimiri kigoci aratwirire atiriri ona utene-ini ri
ti athuri othe makundaga njohi ti atumia othe marĩ akundi njohi na athuri acio matakundaga njohi ona ũtene-inĩ nĩ ũndũ wa itũmi ciao rĩ nĩ marathimanaga na iria no ngũragia atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũcio Paũlũ rĩ reke tũtige kwĩoha kombo-inĩ atĩ kĩndũ gĩothe no nginya njohi angĩkorwo he kĩndũ kĩngĩ kĩngĩhũthĩrwo nĩgetha ndigoke nĩgetha kũ-intimidate wĩtĩkio waku rĩ hande wakwa igũrũ waku rĩ tondũ nĩguo ndũkũ kaingĩ gũthiaga ndehera iria ndeherwo irio kunde ũrathimane thengio Andaro ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Shughuli za Easter ndio hizi zimeanza na gari langu la Hilux limeanza shida tupu. Safari ya ushago itakuwaje? Shughuli za Easter zisikatike mtu wangu. Sifau Mobility Kenya inakuletea Hilux Easter Service Basket kuanzia shilingi 5,000 pekee. Pata genuine oil filter, drain core kuosha na lita 7 za oil safi ya 15W40. Nasikia hii, tunafanya mechanical check bure kwa Hilux zote na pia 20% off kwa labor. Iwe ulinunua hapa au ni import, leta shujaa akaguliwe na wataalamu wetu. Why Hilux Easter Service Basket kwenye branches zetu za Sifau Mobility Kenya mzima, Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret, Nyeri, Nanyuki au Lodwar, au piga 0719029000. Ofa inaisha tarehe 11 mwezi Aprili. Toyota Hilux, shujaa wa kazi. Riria kwagĩa na holiday nene teno ya Easter, andũ nĩ mekenagia na njĩra nyingĩ ona ngũrani, no ririkana atĩ muoyo ũrĩ bata. Ndũkanyue njohi, no twarithie ngari. Kuma gũkũ kwa Inooro FM, tũrakwendithĩria a happy Easter. Rĩu nĩ thaa igĩrĩ kana thaa igĩrĩ ĩtigarĩtie ndagĩka 16. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro FM. Inooro nĩ station yakwa ya maisha. Inooro igũrũ no iracina mũhu. Inooro. Aya, ndahiũka ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa kwa andũ metagwo Starsoft na New Starsoft nĩ marakũhe mweke wa gũkorwo nguo ciaku igĩikara mĩaka mĩingĩ na igaikara ciĩna kana cigaikara cigĩkũgucagĩrĩria kana igaikara ciĩna rangi mwega, igaikara itarĩ ngoro. Nĩkĩo tũracaria kana nĩkĩo tũracaria kĩndũ tũngĩhũra nguo nacio, na nĩkĩo tũrakũrehera New Starsoft Water Lily Sensation. Ĩkoragwo na hinya maita mana, nguo ciaku igaikara fresh mũthenya wothe kana igaikara ciĩna mũtararĩko mwega. Na ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ nĩronekana rĩu na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 20 harĩ sachet ĩmwe ya New Starsoft Water Lily Sensation. Geria Starsoft Water Lily Sensation mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ tugaga atĩ nothing lasts like mom's love. Ũhoro makĩria ũkũmĩkora kũrĩa nduka-inĩ o harĩa ũngĩguthũka mũthikĩrĩria nĩ ũgũkora thabuni kana thabuni ũyũ wa kũhũra nguo ciaku. We customer wa Equity na nĩ wakora handũ hena Equity Till warigwo kũrĩha atĩa. Hĩndĩ yothe ũngĩona Equity buy goods till, ririkana atĩ sign ĩyo ĩrakwĩra nĩ gũkoragwo na makĩria ma till 1.1 million guothe bũrũri-inĩ, na no ũhote gũkorwo ũkĩrĩha ũkĩhũthĩra Equity mobile app, Equitel, ningĩ no hihinye *247# ũtekũrĩhio oro na ndururu. Na rĩu nĩ mokĩte harĩa ũrĩ, to nginya ũrute mbeca akaunti-inĩ anga ũrĩhe till anga wĩke atĩa. Maũndũ macio mothe tigana namo, hũthia maũndũ. Wĩna akaunti yaku ya Equity nĩ maũndũ matatũ. Wa mbere nĩ kũhihinya *247# ũhingũre Equity mobile app, ũhihinye buy goods, wĩkĩre Equity till number na nĩ warĩha. B, ũthiĩ kwa Equity line, ũthiĩ ha buy goods, wĩkĩre Equity till number no thiĩ na mbere. C, we ũtarĩ wa Equity Bank mũthikĩrĩria no ũrĩhe na M-Pesa kana Airtel line ũkĩhũthĩra paybill number ya 247247. Na ningĩ marĩhi tũkwĩraga no marĩa makĩrĩ kuo, no charges
na turauga lipa bila pressure na Equity, kulipa ni free with Equity. Tugaga spread the joy this Easter the Equity way. Lipa bila pressure for free na Equity. Equity kedithiria a Kenya othe thigũkũ njega ya Easter. Thaa igĩrĩ ĩtigĩtie ndagĩka oro 13 harĩ rwĩmbo ngwethaga haha. Jesari kikwabwa watu moikominere hatire watithirie kana ngicoka na thutha mamereirie muno marute ando njira ya muoyo ni mutharaba mamereirie muno marute ando njira ya muoyo ni mutharaba. Johana Wazabedi yarugirwo na nyongo akwereire Efeso akiugaga enda nai mamereirie muno marute ando njira ya muoyo ni mutharaba mamereirie muno marute ando njira ya muoyo ni mutharaba.
muno marutendo njira ya muoyo ni mutharaba mamereire muno marutendo njira ya muoyo ni mutharaba. Haya, ndubirira iroka goko Jeff Roboru darugire ritere ya mwisho 1996 1997 na are mudrauga ndaiguaga Roboru taro inagwo ne mutumia na ndacoka kumenya ne rito ne Johnny etagwo John Dongo baba witu ne ahuraga Roboru muno muthenya no tuko ni akoragwo na radio cassette na ari na gakari ga pick up ga Chevrolet athiaga nako. Johnny Dongo nä rå mbo rwega rä u atå-inä ngehoka må thenya må nä ngacemania nake he rå mbo rä tagwo kå u kå ngä nja å ngä tå hå ra no tå igue wega mahinda-inä maya ma thigå kå ya Easter. Nä ngå rikana my sister å rä a må kå rå nä athakaga rå mbo rå na ndarä na mä aka må gwanja na ndarå igua nä ndaiguaga taingä rä ra rå mbo rå atå ririkania hä ndä ä rä a twarä ciana mathä na marä a twageragä ra moritå marä a marä kuo nyimbo ta ici iraini aria maraina thikå ici mainage nyimbo ta ici. Aya Jeff, the journey of faith was not easy. Ririkania andå othe atä nä tå rathiä matu-inä na gå coka kwa Jesu Kristo kå rä hakuhä må thä nä akå riå thä-inä witå kana må thä nä egå kuona ariå ke thä-inä witå må thenya wa Sunday å gwä ra andå maikarage memenyereire. Nä ngatho aya arä na andå maratå tå mä ra kana ndå mä rä ri ici cia gå kå rå mbo rå u ndainaga ndä kahä kanini må no å cio etagwo Dan. Happy Easter mwatha Bob wa Makomboki KK wa Kirigiti nä ndakå geithia Kiambu yothe twĩ tuned itongoretio nĩ KK wa Kirigiti na Ezikaran Queen yake. KK nĩ ngũkwĩra mũthenya ũrĩa ngũkorwo ndĩ available. Mũthuri ũgwĩtwo Robert Fio rauga that song reminds me so much of my childhood. Nostalgic. John Dongo used to be on the playlist kwa cassette ya fathe. Happy Easter etagwo Robert Fio. Boru tuhuraga na thani yake nada waya chumari atongu muno mukira wake hoto kambathia rauga ni hega pio ari mundu wanjira Jeff tuthomere ibuku ria Luka 23 muhari wa 23 ekugo baba roho wakwa ndawiga moko-ini maku arikia kuga uguo agituikana na mundu watutumira Faragwe county ya Kirinyaga atuikuo muno niko tuned in Inoro. Karuki Mushombi wa Gathambi, thank you very very much. Reverend Njoroge Gwandaru urauga wikuo mathaini macio na ningi hari mundu wanjira Jeff ino niyo Easter tugukorwo tuharite tukenda guthira tondu tutire besha ciana ni itanyite gucoka thukuru tariki 29 uguo tuikarite oro uguo ona ngiro andu aria mekaga maundu matireka muno tondu wa gwiciria kuria besha ikuma. Aya ndumiriri ciaku ni ciakinya muthuri iyo ndumiriri imekusha pata. Uhoro wa muoyo ni wa Mwathi Jesu, muoyo wa gutura, muoyo wa matu-ini na nio itwa riago ni ria mundu wiki tondu Mwathi Jesu ni rutire gikwa kau kageja kuyurite cia theno mabũrũri mothe nikarurungana cirore ciraine arĩa me ibuku-inĩ Jesũ rĩa muoyo magakena mũno makena ũthiũ wake kau
kũiyũrĩte arogi oragani ahari mĩhianano ona arĩa atunyani kũu kũgeja kũiyũrĩte arogi oragani ahari mĩhianano ona arĩa atunyani. Rugamira oro uguo no nyambe ngutware kwa andu metagwo Equity makorobũye na njĩra njega no mbere ndaya nĩwe waigua mũtumia ahĩmbĩirie kana gake nĩoĩ kana gake koragĩra moko-inĩ make na gakorĩra haha gĩthũri-inĩ gĩake tondũ nĩkaramenya hau nĩho gekũigua ũrugarĩ na mũtumia ũcio angĩkorwo ndahũrĩte nguo ciake wega kana itiratararĩka wega kana kau nĩgegũkũra oro nawe rĩ ndũ insist kũrĩa gwaku mũciĩ kana ũtige nĩ wahinyĩrĩria andũ aku mahũthĩre New Star Soft Water Lily Sensation ĩno ĩkoragwo na hinya maita mana ma gũtũma nguo yaku ĩikare wega ĩikare fresh mũthenya wothe na o toguo ũhoro wĩgiĩ wendo wa mũciari na rĩu thĩinĩ wa sachet ya ciringi 20 geria Star Soft Water Lily Sensation mũthenya ũmũthĩ tondũ tũrauga gũtirĩ kĩndũ kĩbata ta wendo wa mũciari. Star Soft freshness last long na nĩguo tũngĩenda mũthikĩria gũthuka nduka-inĩ wĩgũrĩre New Star Soft tũmĩtaga New Star Soft Water Lily Sensation mũthenya ũmũthĩ ũhote gũkorwo gĩikara wega na rĩu ningĩ ũgĩka shopping yaku ndũgatinde ũkĩmaka nĩ tondũ wona ndacokereria nĩngũkũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩthiĩ kũrĩa gwa spread the love. Nĩ thaa igĩrĩ cia rũcinĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Mũhĩa wa Maina tũcokererie mũthĩ no tũgũthiĩ na mbere na kũigua nyĩmbo icio cia Easter nyĩmbo icio cia mathigũkũ na andũ magĩtwĩtĩre thigũkũ arĩa maikaire wega arĩa mataikaire wega tũkĩinamĩrĩre ũguo nyamũ ĩkĩwahĩtũke. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Roshine. Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa igĩrĩ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana Inoro FM ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩra namo twambĩrĩrie kũrĩa Nyandarua kũrĩa onjoria taũni-inĩ ya Sharagita ĩrĩa ĩrĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njororoko maratetia thirikari ya kaunti nĩ kũmongerera marĩhi ma igoti rĩa kũhũra biacara mwaka-inĩ ũyũ. Maroiga nyongerera ĩyo nĩ mũgarũ na motungata marĩa maheagwo kuona mathiaga gwĩteithia gĩthaka-inĩ nĩ kwaga kĩoro kĩa mũingĩ. Maranĩirie na mwandĩki witũ Simon Igure nake agatũrehera ũhoro ũyũ. Ahũri biacara taũni-inĩ ya Sharagita mwena wa Njororoko Nyandarua maugĩte thengia yao kũrĩha igoti matikoretwo makĩgunĩka na motungata ma bata ta cioro cia mũingĩ na matawa ma ũgitĩri, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte rĩera rĩa biacara kũhotoma. Nĩ tũkĩte haha twĩna makaya maitũ. Wa mbere twĩna ikaya rĩa mbere rĩa kuongererwo bei ya license mwaka ũyũ, o ta ũrĩa matwĩkĩte last year nĩ matuongereire license na tũkauga rita rĩrĩ twĩhĩtĩte atĩ tũtikuongerera mbeca cia license na gĩtũmi nĩ gĩkĩ. License mbeca iria tũrongerera na service iria tũrona twĩtagwo kwa aikari a wodi ĩno ya Sharagita rĩ citiratwarana. Wa mbere tũtirĩ na kĩoro gĩa kanjũ gũkũ andũ mathiaga gwĩteithia mahuti-inĩ gũtikoragwo cioro na nĩ tũrĩhaga kanjũ nĩ tũrutaga igoti. Wa kerĩ okorwo nĩ ta matawa maya ma security nĩ mahoririo na tuorio twĩragwo nĩ thirĩ tũkarigwo atĩrĩrĩ mena thirĩ na marahorio nĩ thirĩ na igoti no tũrarĩha o mũthenya o mũthenya. Maugĩte harĩ bata thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩgũre mũgũnda wa gwaka kĩoro kĩa mũingĩ nĩ gũkorwo taũni ya Sharagita ĩthiĩte na mbere gũkũra.
maratwirire atiriri twethe mugunda uria wiho ri tureketwo valuation ukoneka mbia iria ukuguro ndungiguro na mbia icio tukoria atiriri valuation tondu yeketwo 1980 ri valuation iyo ni irawaki nginya thaa ici koguo ri maraugire matikuongerera mbia cia mugunda ati mugunda uraguro 1.7 na mwene mugunda arauga arenda ati arendia milioni 3 koguo ati twethe mugunda wa raithi na ithuĩ mugunda wa raithi tutirona Sharagita nĩ tũrutaga igoti na tutire kioro riu turigagwo atiriri igoti ritu kaĩ rithiaga ko tondu tutiraheo service iyo Sharagita andu mathiaga mahutine matire handu mangiteithiria na tucemanagia na ciana ku ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua rito riakwa ni Simon Gure tuthie kuria Thika na makanika aria mathondekagira ngari gereci-ini ya Nanasi ni mateaneirie notithi iria maruteirwo ya kumahamurithia moigite mwene kiwanja kiria marutagira wira arenda gukihuthira gwaka kinyuiro kia maguta undu uria kumatunyukithia mieke ya kuona umatho maratemanirie makaya mao hindi ya mururungano wa thayo makienda thirikari ya Kiambu nayo igiririke na methere kiwanja kingi ni Moses Gige oratutariria matongoretio ni Kenneth Kuria maugite makoretwo haha kwa ihinda iraya na mationetio kundu kungi gwa kurutira wira aruhuri biashara guku ni turakarite muno na nikio tukumirite kuandamana ni tondu ni twiritwo tuthame twehere guku twareheirwo marua Friday tukirwo twehere tuhetwo thiko 14 na marua macio tuonaga mandikitwo mweri 29 marenda tuthie ku ithu turokire atumia aria marathera ciana ciao guku ri marenda mathie ku na ni turihaga igoti kuhitia muno about 40 years haha na haha niho tuheaga ciana citu gia kuria na gia kunywa tukamarera haha na ndecirio na njira citu cigukoro haha nigetha riri cikiige mufano witu nikio tukite haha tondu he mundu ugite ni agurite haha na arenda gwaka petrol station ucio ukite gutwira tuthiire turathie tuthie ko gogo tutiraima ithu twina nasi garage na tunahichi hapa tuguikara guku maugite muonjorie mwene kiwanja giki niwe umahete notithi ya guthama ena muoroto wa gukihuthira ithu turegete no horo ucio tondu turihaga igoti kuria gwa county na tondu turihaga igoti tutingitikira mundu ungi oke atuigirire unless county government igirire tukanete eji ciothe guku no youth nio aingi guku na guku turi andu mendete thayo ino ni ceceni ya Inoro FM Thika na ni njitagwo Moses Ngige nakuo mwena wa Githunguri akuru ni mathiite na mbere gukaira thirikari makiendetige gucerithiria kigina kia Inua Jamii kuria matura-ini ma Kamondo na Kiambururu akuru moigite mehokagia kigina kiu kurugamirira mabataro mao indi thirikari nirikitie kwanirira ati nirarekereirie mbeca cia mweri muthiru wa gatatu muigana wa ciringi milioni 860 cia kurugamirira akuru haria amwe na aria mari wathe na aria namba yao ni andu makiria ma 430 Werwa Mwangi ni aratariria gucererwo gwa kigina gia akuru ni guthiite na mbere na kumatungia ihera ni kiria maugite ati ni mahinda maritu ma kiwonjoria maria maragerera makiuga ati kwa ihinda ria mieri 3 matikoretwo makiamukira kigina giki twa ni Anton Kimani na cio ni Leverett kuma itura ria Kamondo ndirenda kwaria uhoro wa mbeca cia akuru tondu ona ni nginyitie miaka ndirenda gukaya ni undu wa mbeca cia akuru ni undu mbeca cia akuru ni ciagite tani mwenye kuma mwaka ucio urathirire mweri wa 11 ahirwo o cia December cia January dinona na cia mweri wa 2 matarĩria aingĩ ao matihotaga kuruta mawĩra na uguo nĩkĩo matirithagia hanene rĩrĩa makiamũkĩra rĩtwa njĩtagwo Njororo wa Muigai Kiambururu nĩkuo njiarĩirwo no kĩrĩa kĩnene mũno kĩmakĩtie na gĩtũmakagia ithuĩ ta rĩu niĩ ndĩ na mĩaka 87 ngoria tondũ ndathikirwo atĩ nĩ ndĩheagwo mbeca ici irĩ na mbeca ici nĩ kũrĩ hĩndĩ igũkinya ikagari kĩũria tũkoria na ngũrĩria andũ aingĩ cithiaga kũ hĩndĩ ciaga rĩ andũ acio akũrũ rĩ meragwo mateithio nĩ kĩĩ gũkĩrĩ ũguo amwe ao nĩ mendekithĩtie gĩkoragwo gĩkĩgerera mabengi-inĩ kũrĩa kĩratũmagwo mbere ĩyo mũgarũ na ihinda rĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtũmwo thimũ-inĩ ciao kĩũmbe nĩ gũtũteithagia tondũ ithuĩ akũrũ tũtirutaga mawĩra twetagĩrĩra mbeca icio nĩ ũndũ cioka nĩ indeithagia ngona gĩa kũrĩa tuge kotorio ithuĩ tũngiuga cieherio thimũ-inĩ icokio kũrĩa tũheagĩrwo mabengi-inĩ tondũ kũu nĩkuo twakenagĩra gũkĩra ũmũthĩ ceceni ya kwĩna Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ
wa Mwangi. Mohoro maya riu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega mamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
ucio nĩ mũkũrinũ ũrĩa wĩtagwo Zachary Wadaro Reverend na mũthenya wa tariki 19th nĩ agakorwo arĩ na igongona inene mũno kũrĩa mwena wa Kabete, na rĩu egũkorwo etagwo induction ceremony. Reverend Zachary Wadaro kũrĩa AHGCC Kabete Church nĩ marĩ kanitha harĩ hakuhĩ na King'ero Ngũrũkũri stage mũthenya wa tariki 19th gĩtiguo, yes, 19th of April. Na congratulations nĩ ndwa induction yaku mũthuri ũgwĩtwo Zachary Wadaro. O tũgĩthiaga na mbere na mũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, rĩu nĩ thaa 2 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 14. mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Spread the joy this Easter. Kana nĩ wega ũkorwo ũkĩgayana gĩkeno gĩa thigũkũ ya Easter. Njĩra ya bengi ya Equity ũrĩhe ũtarĩ na pressure na ndũkũrĩhio oro nakĩ, na Equity Bank ĩgakwendithĩria mahinda mega we na andũ a nyũmba yaku. Na nĩkĩo twauga o rĩngĩ, lipa bila pressure with Equity, kulipa ni free with Equity. Angĩkorwo harĩa ũrathiĩ nĩ ũrona till number kana Equity buy goods till, tamenya rĩu we nĩwe ũregete kũrĩha nĩkĩ, tondũ wĩna Equity mobile application Equitel, wĩna hĩ ya kũhihinya *247#, tamenya ndũkũrĩha oro nakĩ. Equity ĩna makĩria ma Equity buy good tills makĩria ma milioni 1.1. na ũrĩa ũrabatara gwĩka mũthikĩrĩria no kuoya thimũ yaku ũhihinye *247#, woya *274# mũthikĩrĩria 247#, ũhingũre Equity mobile app, hihinya buy goods na harĩa ha Equity till number na nĩ warĩkia marĩhi. Wĩna Equity line ũgũthiĩ harĩa ha buy goods wĩkĩre Equity till number na ũrĩhe. Nawe ũtarĩ wa Equity no ũhũthĩre M-Pesa kana Airtel line, na hatirĩ ndũtanganja mũthikĩrĩria nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩha. Noguo nĩguo tũngĩenda wĩikare, ũguo nĩguo tũngĩenda ũhote gũkorwo ũkĩhũthia maũndũ na ndũrĩ kĩndũ ũgũkorwo ũkĩrĩha. Ririkana ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa gũkorwo ũgĩbanga, na twagwĩbanga nĩ gũkorwo ũkĩrĩha na Equity. Ona twacokereria ndagĩka icio ingĩ no gũgũtwara kũrĩa kwa andũ metagwo Sifao Mobility. Na Sifao Mobility oro nao nĩ makorũmbũĩtie na njĩra njega mũthikĩrĩria, nĩ tondũ makoragwo magĩkũhe mweke wa Easter kana mweke wa Easter, nĩ makorũmbũĩtie na njĩra njega. Sifao Mobility nĩo makwendagĩria ngari ĩtagwo Toyota Hilux double cab na single cab, 2-wheel drive kana 4-wheel drive, nĩ makwendagĩria manual kana automatic. Na hinda rĩrĩ rĩa Easter marĩ na Hilux Easter Service Basket kuma ciringi 5,000, ũkaheo oil filter, drain cork washer na rita 7 cia 15W40 oil, na ũgacoka ũkarorerwo ngari yaku ũtekũrĩhio oro na thumu nĩ mũthikĩrĩria. Na mena offer ĩgathira tariki 11 harĩ. Nĩ wega wĩharakishe ũguthũke kuo, akorwo wĩna single cab, double cab, 2-wheel kana 4-wheel, ũngĩkorwo wĩna manual kana automatic, wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega. Na nĩkĩo tũkwenda ũhiũke moja kwa moja Nairobi branch, Mekuo, Githumo branch, Mombatha, Eldoret, Nyeri, Nanyuki, Lodwar marĩ kuo. Horo makĩria 0719 029 016 na 0800723222 nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩaria na andũ acio a Sifao Mobility. Sifao Mobility
maithori no tige kurira oya ngai muno na nukonongi ndaguthaitha korwo ni unyenda switi cokia muhindo nyumba ndukeite aciari aku ni marega tuhikanie uguo ni arega mwendo tuike wakwa ndarora ndirona hena gitumi yamuneka undu tuiguithanirie ngirie maithori no tige kurira oya ngai muno na niukuonongi ndaguthaitha korwo ni unyenda wendo acokia muhindo nyumba ndukeite ngirie maithori no tige kurira oya ngai muno na niukuonongi ndaguthaitha korwo ni unyenda switi cokia muhindo nyumba ndukeite indira tumite athuri kwanyu mucii ugwara merire ati ndangeria nao wendo ni ndiratumĩirwo hendimeni irero ingĩkonwo kuunĩka nyanga ndĩgirie maithori no tige kũrĩra oya ngai mũno na nĩũkuonongi ndagũthaitha korwo nĩ ũnyenda switi cokia mũhĩndo nyũmba ndũkeite ndĩgirie maithori no tige kũrĩra oya ngai mũno na nĩũkuonongi ndagũthaitha korwo nĩ ũnyenda switi cokia mũhĩndo nyũmba ndũkeite wĩigua tindago kĩrumio ta ndarama ũgĩkanagio ndũkanonwo na niĩ arĩa nyũkwa maranyonire hanyu wendo nĩrarutĩrwo rũhiũ rwa njora ndĩgirie maithori no tige kũrĩra oya ngai mũno na nĩũkuonongi ndagũthaitha akorwo nĩ ũnyenda switi cokia mũhĩndo nyũmba ndũkeite ndĩgirie maithori no tige kũrĩra oya ngai mũno na nĩũkuonongi ndagũthaitha akorwo nĩ ũnyenda switi cokia mũhĩndo nyũmba ndũkeite kamwana kanini na karĩkĩro na ndirĩ mĩtugo mĩũru aramenera kĩ onenda njohwo kĩremba nĩ nguohwo etĩkia ndirĩaga mbũri ya gũkua ndĩgirie maithori no tige kũrĩra oya ngai mũno na nĩũkuonongi ndagũthaitha korwo nĩ ũnyenda switi cokia mũhĩndo nyũmba ndũkeite ndĩgirie maithori no tige kũrĩra oya ngai mũno na nĩũkuonongi ndagũthaitha korwo nĩ ũnyenda switi cokia mũhĩndo nyũmba ndũkeite andũ aingĩ mũno nĩ makwĩrĩire mĩtino-inĩ ya barabara mwaka ũyũ na nĩ ũndũ ũcio nĩ wega rĩrĩ tũraumagara gũcemania na andũ a nyũmba na arata mahinda-inĩ maya ma Easter tũtwarithie ngari na wĩigĩrĩrĩki twĩthemane na mĩtino we ndereba muoyo ũrĩ bata na ndũngĩgũrĩka kuma gũkũ kwa Inooro FM tũrakwendithĩria a happy Easter mũrĩmi wa mbembe ndũgetĩkĩre kĩgunyũ kĩa ngũnga nĩkĩo fall armyworm gĩthũkie magetha maku. Amigard yũragaga kĩgunyũ kĩa ngũnga nĩkĩo fall armyworm na ndagĩka nini tu thutha wa kũhuhĩrĩria. Gitĩra magetha maku o kuma kĩambĩrĩria wagũra Amigard kuma Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie. Amigard kuma Farmfix Africa. Hybrid Seeds and Seedling Center Nyodia Naivasha nĩ njorua cia ũciarithania wa waru ta Wanjiku, Shagi na Unica o hamwe na mĩũngũrwa ya mĩthemba yothe ya mboga ta Victoria, Gloria, Proctor, Broccoli, Cauliflower, Herbstar Basil, Oregano, Sage na Tarragon. Ũkogũra mĩũngũrwa ya mboga rĩu mbura ĩraura. Hũra 0769 529 449 waranĩrie na Jerry. Wĩ mũnyiti ũgeni Hybrid Seeds and Seedling Center Nyodia Naivasha. Hybrid, advancing technology in agriculture.
andũ aingĩ mũno nĩ makwĩrĩire mĩtino-inĩ ya barabara mwaka ũyũ, na nĩ ũndũ ũcio nĩ wega rĩrĩ tũraumagara gũcemania na andũ a nyũmba na arata mahinda-inĩ maya ma Easter, tũtwarithie ngari na wĩigĩrĩrĩki, twĩthemane na mĩtino. We ndereba, muoyo ũrĩ bata na ndũngĩgũrĩka. Kuma gũkũ kwa Inooro FM tũrakwendithĩria a happy Easter. Andora mari kuria gwa 22989 ari Jeff ututeithie kunina inegene ria nduthi cia PSV guku Kangi matuikaraga ta gutari thirikari ya borithi kana NEMA county administrations tuguthukio matuna ciega cia thiini wa mere itu Gai aya ni wega gukenaga na aria twendete tugakenera nao thiguku
tugateithania na ciana iria ciaciarirwo ni aciari eri o hinda timu ya mufira na andu othe. Mbona tupigane jumpira na sote ni wachezaji pamoja na mashabiki. Tutikaro ni tondu wateti hari mundu wandika nake na pona after kupigwa na muuzaji bangi hatari na wenzake. Okay. Aya hari mundu wandika oria ekumwira ikaiguo. Wakenya wakuwe na pasaka poa na tukubukane ni Mutheki Kiajata. Sir Jeff help. Hakuna stima Hall of Magutu Division Wambura Muranga. Mamo home area ni Kiamushero, Gaikoyo and Shauri niya Karatina Madera East from Sangapi. Ni Magutu Karatina for sure. God bless you and mine. Mimi ni Doria, asante sana. Dumilisho ni Idashia Mukira. Kahora. Reke joke kuria kwa kana guthie moja kwa moja gutware mwekwe kwado megwito Sifao Mobility. Na Sifao Mobility ni tondu ni omendagiria a Kenya ngari cietagwo Toyota Hilux double cab na single cab. Ni mari na special offer marahe customers ao na gaka no kahinda gathi konini muthikiriria kambiriirie kiumia kiu kirathirire na gagathira gugikinya Saturday ya mweri 11. Agikorwo nduri wathie gwikirwo ngari yaku service gwa Sifao Mobility renero ihinda riria riega uguthuke kuo. Toyota Hilux marakuhe kindu gigwitwo Hilux Easter Service Basket kuma ciringi 5,000. Ino ina oil filter, ina drain cork washer, ina lita 7 cia 15W40 oil. No kaheo motungata ma makanika utekurihia oro na ki offer igathira tariki 11. Ririkana turakwira horo wigie Hilux Easter Service Basket na toguo tu ina maundu mega maria maragukenia. Taingira agikorwo wagurire ngari yaku guku Kenya kana ukigura nja wa Kenya ni single cab ni double cab ni two wheel ni four wheel ni manual ni automatic imoroboye guthuka branches inishito wikirwo service gwa Sifao Mobility Lodwa twekuo na Nyuki twekuo Nyeri Eldoret Mombasa Githumo Nairobi namba ni 0719 029 016 0800723222 ohote gukorwo ngari yaku igikara wega na gikorwo nduri wekirwo service kou muthikiriria bas ni wega huyuke kou moja kwa moja na wekirwo service kou no gaikara wega tandu bari angi no gaikara taitonga ngari yaku igekwo service ugaikara wega na nikyo ngwenda gukuririkania ici ciegie Sifao Mobility thaigire na nduthu uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana ikara we fresh muthenya mugima wahura nguo ciaku na Starsoft Water Lily Sensations iria riu yongereirwo mutarariko maita mana. Wigwatire sachet yaku umuthi ya Starsoft Water Lily Sensations na ciringi 20 tu. Murimi, Eurochem mena Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer, ina NPK ya 17. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo, igitagira nekahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itago Matrina PE. Ni othibu ya kuraga tugunyu tuothe na matube matuo. Makeria mena Tinga 380 SC. Ino ni herbicide ya kulimira bebe shimerete, neshi na galia leo. Oho mena Edmond Gold. Ino ni sticker kana spreader. Kumenyeshia Eurochem tushemanio hwaini tugishowa. Inakeha muno nie ndizoe Yondo wa moire tutwendane semire wa ivera Inakeha muno nie ndizoe Yondo wa moire tutwendane semire wa ivera Yetwasokire tugetigana Udawalere ya esiririe no tutigane Yetwasokire tugetigana mama Udawalere ya esiririe no tutigane Pambara arata pambara Yetamba nionge agatangara tani ndi hota Pambara arata pambara Yetamba nionge agatangara tani ndi hota
wambete okariganirwo ciathanaga ikĩgwa ikĩũmbũka itikoragwo ndũgũ ĩrĩ wambete okariganirwo ciathanaga ikĩgwa ikĩũmbũka itikoragwo ndũgũ wendo nĩ wa Ngai reke ngwĩre ndũmenyagwo gĩũka na ningĩ ndũmenyagwo gĩthiĩ wendo nĩ wa Ngai reke ngwĩre mama ndũmenyagwo gĩũka na ningĩ ndũmenyagwo gĩthiĩ pambara pambara arata pambara pambara ĩcambanio gĩa gatangara ta niĩ ndiĩhota pambara pambara arata pambara pambara ĩcambanio gĩa gatangara ta niĩ ndiĩhota tũtigage cambanio wa ithera ũiguaga ũru tondũ nĩ twendanire nongĩ tũtigage cambanio wa ithera ũiguaga ũru tondũ nĩ twendanire nongĩ andũ matũire matiganaga mũndũ agathiĩ makenaga thiĩ makendana nongĩ andũ matũire matiganaga mama mũndũ agathiĩ makenaga thiĩ makendana nongĩ pambara pambara arata pambara pambara ĩcambanio gĩa gatangara ta niĩ ndiĩhota pambara pambara arata pambara pambara ĩcambanio gĩa gatangara ta niĩ ndiĩhota akere andekere nakyo ajambetie nganu ngagatanga yothe akere andekere nakyo ajambetie nganu ngagatanga yothe ujambia gwakungure no gwatu auto ndanire negako atutingetigana ujambia gwakungure no gwatu mama auto ndanire negako atutingetigana pambara pambara arata pambara pambara ĩcambanio gĩa gatangara ta niĩ ndiĩhota pambara pambara arata pambara pambara ĩcambanio gĩa gatangara ta niĩ ndiĩhota mama abere kangoro igakwa abere kangoro kamwene atike mũiragia ngoro kamwene atike mũiragia ngoro mama abere kangoro mama abere kangoro igakwa atike mũiragia ngoro igakwa abere nayo kambuni ya Royal Media Services marĩ ngwatanĩro na The Flying Doctor Society of Africa na anyitemi angĩ nĩ makuharĩrĩirie ũrigitani ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa fistula kuma tarĩki 31 thibitarĩ-inĩ ũthũrimi na ũrigitani wa fistula ũgatabanio kũrĩa Kĩgumo tarĩki 1 na tarĩki 2 marĩ kũndũ gũgwĩtwo Kangima Muriranjas Maragwa sub county na fistula nĩ mũrimũ ũcũngagĩrĩrwo kana ũcũngagĩrĩrio ruo rwa mwana kwa ihinda iraya na mũtumia akaga ũrigitani wa naihenya na no ũcũngĩrĩre mũtumia kũremwo nĩ kũhingĩrĩria kahinda kanini kana kanene makĩria kũrĩ airĩtu arĩa anini arĩa mahikithagio kĩa hinya. Mũrimũ wa fistula nĩ ũrigitagwo no karigitĩka nĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra namba ĩno ĩtarĩ marĩhi 0800722600 hatarĩ marĩhi. Kwĩna mwĩhoko kũrĩ atumia a Kenya tũrĩ hamwe nĩ tũcokererie gĩtĩo kĩa atumia na airĩtu arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa fistula. Ũrigitani na ũthũrimi ũyũ wa mũrimũ wa fistula ũrarũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Na ndagĩka ici ingĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcaria andũ mageithanie nĩ makĩrane apeista ndũgagĩikare oro ũguo. Eni na kwĩragwo ũrĩa ũrathiĩ kũndũ kwĩna inegene na ũguo andũ matakoragwo na mbeca. Akorwo harĩa kundaga hatirĩ inegene ukamenya hau haitonga. Gũkũ nĩkuo ũthiaga mĩkawa waingĩra ũgakora mũkawa cai radio ciringi 2,000 waigua nyĩmbo ta ici.
Eni tuga haria uguthie haria ukenagira. Tarugo mothe ne thiguko ya kana mothe ne Good Friday, not in a long weekend. Kuma mothe Friday, Saturday, Sunday, Monday no thiguko. Tuesday ni gwadu magacoka wira. Ugithie hadu. Uguthie hadu haria ukenyagira uguo. Wona ni urona muini. Iyo muini araina uguo na ni uramuna no thio request. Hau kamenya hatie na goro. No ugithie uiguo. Drona DJ, drona speaker, drona ke bia gwe fanga wega tondu biro le goka hau kukurihagwo na kadi kana thimu tuthiaga tukoya iri handu tuinukite moja kwa moja kana ona ugathie ukagora nyamo haria supermarket ugacomokaga ugakora wi muri gukira andu aria meko thiini. Aya reke tucaria andu aria marenda kana magaithanitie muthikiriria Kenyambe gutware gwa Sifao Mobility na tugire ona ngari yaku ni wega himwe gwikara uguo gethitura kethie kwa andu megwitwo Sifao Mobility na Sifao Mobility ni marakuhe mweke muthikiriria wa gukorwo warehire ngari yaku kuma nja wa bururi Japan na kuria kungi. Ngari yaku wagurire guku Sifao Mobility nio makwendagiria Toyota Hilux single cab na double cab na makwendagiria either 2-wheel drive kana 4-wheel drive toguo tu muthikiriria na makwendagiria area twitaga manual kana automatic. Ino wigwete cia Hilux Easter Service Basket kuma ciringi 5,000 muthikiriria ugekirwo service ya mwanya, oil filter, drain cork washer, 7L ni tugaga na 7 liter ya 15W 40 oil na toguo tugacoka kaheo free mechanical check kuri ngari ciothe cia Hilux angikorwo ndwikite oguo ikoguo na ihenya no menye wina nginya tariki 11 mweri uyu wa kana uhote gukorwo ugitwara ngari yaku na tugire atiriri kuma tariki 27 tukoretwo tugikuririkania ati Sifao Mobility kuria branch-ini ciao mena maundu mega Nairobi, Githumo, Mombasa, Eldoret, Nyeri, Nanyuki, Lodwar. Namba ni 0719 029 016 na 0800 723 222 0800 723 222. Aya muhea maina ikihanda thaa 3 na negukorwo agitumenyithia maria mari guku bururi-ini na nja wa bururi ikihanda thaa 3 cia rucini maya nimo tuhaririirio ikarawe standby na muthi tugane mathiguko na Ikuru County geithikai sana ari muthuri witagwo ndagitari wa ng'ombe kuu anathondekaga irio cia ngui etagwo ndagitari Kamau Lanet ndagitari kurathiete na Ikuru County thaa 3 itigitie ndagika 17 ceceni hakuhi nawe muthi ni Friday. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkireherwo nĩ Cooperative Bank. Aikari a Kirinyaga kwamũkĩria ndũmĩrĩri ya mũgathe Uhuru ya kũmathingata metheme na ũteti wa kũheo mahaki. Makanika mwena wa Thika kũrũngana makĩregana na mũbango wa kũmathamia kuma ngari-inĩ cia nanasi na mbeũ njĩthĩ gũkũ Nairobi kuga matiragũagwo harĩ kambĩini yao ya kũgata kadi cia gũikia kura. Je, uko kadi? Maciaro mangĩ maigirwo na ciahanda wega thaa 3 cia rũcinĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTap Send, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri.
na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money, ona kana ũrute ATM-inĩ, ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Aya, reke tukĩigue andũ arĩa marenda kwendithanĩria kana kwendithĩria andũ ao mahinda mega ma sikukuu. Alo. We Jeff. Yes sir. Wana ndĩ mũthuri. Ndĩ mwega ndĩ sete. Niĩ njĩtagwo Kĩainde gũkũ mwena wa Maitho ithathatũ Bahati na Nakuru County. Yes sir. Na no wega nyambe ngwĩre gũkũ nĩ kwega ĩ. Nĩ kurĩte kana nĩ kĩheho gĩkuo? Gũkũ nĩ kũrathuthuĩte ira. Ehe. No ũmũthĩ kariũa nĩ gagĩtanũkĩte wega biũ. Arabu Jeff rĩ. Kaũndũ gakoretwo gagĩthumbũra Maitho ithathatũ. Nĩ karĩkũ kau my brother? Na tondũ gaka getagwo kayũ gaitũ rĩ. Ehe. Jeff kuria gũkũ nĩ kũrendio njohi cia thumu. O njohi cia thumu? Ndakwĩra ũguo tondũ harĩrĩ. Na rĩu thaa ici anake rĩ. Ehe. Matirahota nginya kũrũgama. Mani njiguaga ruo rũingĩ mũno nĩ kũmenya mũciari areraga mwana na akaria ciugo cia kĩrathimo. No rĩu anake nĩ maninĩtwo nĩ njohi cia thumu. Na kaũndũ kangĩ ningĩ ingĩenda kũhutia rĩ. Thigari iria cikarĩte gũkũ mũno Jeff rĩ. Icenjio. Nĩ ihũrwo transfer tondũ ta rĩu nĩo mahingũrĩte irabu icio. Na makahingũra puru icio. Na mabesi ma mĩgũka. Maitho ithathatũ kwandanja handũ hegwĩtwo Chiefs Corner rĩ. Anake matirahota gũthiĩ. Ta rĩu matindaga hau makomete. Kuguo no wega thirikari ĩtũrorera tondũ nĩnjũĩ nĩ thikagĩrĩria rĩ. Nĩ ũke gũkũ Maitho ithathatũ. Njĩra mũndũ ũgwĩtwo thũ ya ngomoke. Maina wa magũrũ na mũthuri ũrĩa wĩtagwo wa njohi rĩ. Yes. Hamwe na mũndũ ũgwĩtwo brother Mofa na Wakamanu wa Kĩrere na Pano Rwainaina na Mũgoga Bidani. Ona yo kĩgĩa na Easter njega ĩ. Na ũgeithie nyina wa ciana. Thank you very much. Asante. Haya bas. Haya. Nĩ ngatho nĩ ndagĩka 13 itigarĩte ndũmĩrĩri cianyu cia thigũkũ. Hello. Hello. Hello Jeff. Yes sir. Good morning. Oh, kuna Jeff. Yes, wĩ thayũ. Thibukia kwerwo gwĩ thayũ. Gwĩ thayũ tũtigwĩte kaũru o wothe. Na nĩkĩo igue komboekanĩte ũguo my brother Kayo taikaire wega. Ndio na ũthũrie ndĩ sawa. Na kĩigua warĩria na kũu thĩinĩ ta wĩra kĩũndũ kĩ ngoro ĩ. Ndio na kĩũndũ kĩ ngoro niĩ ndĩ sawa ĩ. Wĩ sete? Gũkũ rĩ. Ehe. Ya ruke taũni no kawĩra ndĩrona gakĩruta kuo ũguo. Ndĩrona ta he mũtongoria ũratanywo angĩũka hingo ciothe. Kũrĩ Usubukia? Ni ruke taũni haya kawĩra kararuta ruko ũguo na kararuta ruko rĩ. Ndĩrona ta he mũtongoria ũngĩũka ndagĩka o ciothe. Ũmũthĩ? Ti ũmũthĩ tigathiru. Tigathiru nĩ hĩndĩ karathi na mbere? Ni nora kũrengeko chap nginya marima gũthikwo ramire. He mũndũ ũngĩũka o hingo ciothe. Tũkĩmweterere. Reke tũmweterere tũigue ũrĩa gũtwĩra. Yes sir. No one time. Hello. Hello. Jeff. Utone sister jamu makuma kĩango makĩrĩnyaga ĩ. Kũrathiĩ atĩa? Gũkũ gũtirĩ mboco nange. Oriũa. Haya, kũu nĩ mwena ũrĩkũ? Nĩ Kĩrĩnyaga? Nĩ Kĩrĩnyaga mwena wa Kĩangoma. Wa Kĩangoma? Rĩu ndĩrahũrĩra ndĩ Kĩangoma. Ndaithe Dr. Patrick Mũrĩithi wa Kang'ara nĩwe chairman wa Jubilee gũkũ Kĩrĩnyaga. Yes. Kariuki Mũcũthi. Na Njiro Mkombozi. Yes. na unjeterie rwimbo ruria rwetagwo Weston Njogu Kwaya. Ati Weston Njogu Kwaya? Rwe YouTube. Gukwena kuriuka kwa Jesu. Gukwena kuriuka kwa Jesu. Uthakire tafadhali. Asante. Thank you very much. Ndurari-inĩ njega muno nĩ ngwetha ciarũrĩtie ndenda hiũ mũthondeke biũ roja mũne one time. Halo. Halo. Halo bwana Jeff. Yes sir. Kwa atia? Dina kauru. Ndio ni John Mwangi mugo kuma mwena anyeka kinae. Ehe. Gutege na urudori wa kidogo kidogo. Yes sir.
Ni gakienda kwendithiria cucu witũ kũrĩa mwena wa Mũrang'a kangĩ metagwo Wakuria. Ni na baba etagwo Joseph Magomainanga mendithiria Easter njega. Ni na mũndũ wothe rathikĩrĩria Inoro itũre. Thank you very much. Wewe ũgĩtinde wega nawe? Na thigũkũ kwagĩrĩre gwĩ kanyamũ ũrarĩa kana wĩikarĩte oro ũguo? Ya, ni ndikarĩte oro Bwana Jeff. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Tukwenda bayo. Asante sana. Thank you very much. Netha igire kana tha ithatũ ĩtigarĩtie ro ndagĩka 10 0722 200720. Hello? Jeff, waitũ Kajamuku. Uhoro? Ni mwega mũno kwerote. Gũteka ũriũ wetagwo Johana wa Kamiri Jeff Kamaraka Ndabu. Rĩu ngĩria athikĩrĩria Inoro FM thigũkũ njega. Ũndũ ũmwe na mũtangari Ngobi Mwarimũ Karwĩmbo na gavana wa Ngogoyo. Very good. Ndũmendithĩria thigũkũ njega. Thank you. Mũno Jeff waitũ Kajamuku. Asante sana. Ũcio arenda gũthikĩrĩria akĩiguaga mdogo na maũndũ maingĩ. Haya, SMS ciegũkũ nĩ nyingĩ. Salimia James Kangara sitajamuma ndũmĩrĩri ndamĩona. Mwaniki fundi wa Maera, thank you. Happy Good Friday Jeff Wandura. Rauga nĩ hega ũguo. Jeff. Ũtiona wa Kigogo-inĩ tetũnyĩrĩ. Kũrathiĩ atĩa mũthuri wĩ thayũ? How are you, the sister? Kuona mwathani mĩtũmanyarairwo nĩ Ngai. Ndũkĩririkana mĩnyamaro ĩrĩa nyamaririo. Nĩguo. Nĩgetha ithuĩ tũtũũre koguo tũtũũre tũmũgocaga. Ndio. Gũtirĩ ũngĩ tondũ nĩatoririe. Rĩu reke ngwĩrĩra HSCOGW Dr. Batson nĩ mũrĩithi wa Kang'ara ũkĩo haha. Na nĩ mũthuri twendete mũno twararĩ nake kũrĩa mathiko-inĩ Kĩrĩnyaga. Mũndũ gwĩtwo Michael Njogu ndakĩrĩ harĩa Kĩbĩrĩgũ First State. Na Ndirango wa Bamukomu arĩ harĩa Sagana. Yes. Othe nginya Bishop Kĩnyua arĩ harĩa CSF Nyahururu. Na mũndũ gwĩtwo Njari Mbemba. Yes. Othe magĩũke haha nginya Maina wa Magũrũ nginya mũndũ gwĩtwo ithe wa Gaceri wa Oro Magogo. Na ũngĩkĩona rũmbo rũrũ rwa Weston Njogu kwaya rũrũ rugaga gũkua na kũriũka kwa Jesu Kristo nĩruo next. Ũgũtĩ ũkĩrĩra na nginya Wakamanu ũkĩhathiĩ kũrĩa thire mena mũgũ wa Bithani nĩ wa Kigogo-inĩ rathimwo mũno Jeff tũyũ haha Inoro happy Easter. Asante sana. Tinda wega. Thank you very much. Rũrũ rwa Weston Njogu rekeroke nĩgetha ũtige kũrehe problem. Ĩrĩ haha rwĩmbo. Mwathani witũ nĩ ariũkire akiuma kwarĩa mũthenya wa gatatũ na rĩu nĩ atũũraga hingo ciothe mena Ngai mwene hinya. Haleluya, nĩ agacoka atũgĩre atũ
Yusufu na Nikodemu ni mahoire mwele wa Yesu makeo kuwa makeo twara makeo nikambere raine oke angelwa regidari doka ekwerio nyaru twake Mwadhani witu ni anyukiria kiuma kwara komo Renya wagatatu na reu ne atoraga hingo ciothe mena Ngai mwene hinya Haleluya ni agacoka atugere atutware kũu igũrũ tũtũre tũkĩgocaga Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru Mwathani witũ nĩ ariũkirie kiuma kwa Yakobo mũthenya wa gatatũ na rĩu nĩ atũũraga hingo ciothe mena Ngai mwene hinya Haleluya nĩ agacoka atũgĩre atũtware kũu igũrũ tũtũre tũkĩgocaga Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru Mwathani witũ nĩ ariũkirie kiuma kwa Yakobo mũthenya wa gatatũ na rĩu nĩ atũũraga hingo ciothe mena Ngai mwene hinya Haleluya nĩ agacoka atũgĩre atũtware kũu igũrũ tũtũre tũkĩgocaga Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru Haya, acio metagwo kana nĩ Weston Jogu Choir na rwĩmbo rwatũkinyĩria wega thaa ithatũ itigarĩtie oro ndagĩka ithatũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Easter nĩguo ndagĩka icio ingĩ nĩtũgwethana na mũtungatĩri fulani ndwĩrĩ mwaugaga ndũramũkĩra nyĩmbo nĩcio ndĩragwethera haha nyingĩ ya mũico halo Hello? Hello? Shima radio. Shima radio. Thaa ithatũ itigetie ndagĩka igĩrĩ ndagĩka ici igĩrĩ tunathi mwemwe peke yake. Hello? Igĩrĩ tunathi mwemwe peke yake. Hello? Hello? Eja kuria. Kworote. Nĩgũtirĩ na ũruto bai. Ũcio nĩngĩ kuma kwa John Martin Nyadundo. Ndakwendekithĩria Easter njega. Thank you. Na kama chomere harĩa harodire mwere atindĩke wĩra no kiumĩra rĩ twĩkĩre rũmwe rwa country music rũmwe rwa Ken Rogers Addis Ababa. Thank you brother. Aya. Thank you very much. Ya mũico nĩgetha kuma hau nake mũhĩa aingĩre tũthomere mohoro twambie rĩu kwĩharĩria. Hi. Hello? Athikĩrĩria ũkahũra ũhoretie thimũ. Hello? Jeff. Gũtirĩ na ũru Jeff wĩ thayũ. Ona gũkũ nĩ kwega mũno brother. Ona gũkũ flyover rĩ kwega mũno. Ũcio nĩ Jathimani Harubi cio na flyover. Rĩu Jeff rĩ. Gũtirĩ na ũru. Gwĩtĩre andũ arĩa atatũ na ihenya matongoretio nĩ Adimiro Kĩng'ori wa Magumu. Yes. Maĩ mamwe harĩa Ndũnyũ Njerũ Mĩkũngirĩ. Yes. Na sister ciakwa ciothe na brother ciakwa ciothe matigĩtinde wega. Asante sana. Asante. Thank you very much. Rĩu nĩ kahinda kega ga gũkorwo tũkĩnyitanĩra na Mũhĩa wa Maina atũthomere mohoro na njĩra ndaya kuma hau tũke twĩbange kahora haha tugucokerie ngatho muthikire ni tondu wa gututhikiriria ni mathaa matatũ rĩu twatigaria ithaa rĩmwe na ithaa rĩrĩ nĩmo tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ngũcaria mũthuri mũrata wakwa haha twarie na kĩhoro wĩgiĩ Easter
ithatu cia rucini kahinda gaka tuthomerwo mohoro mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Aikari a Kirinyaga kwamũkĩria ndũmĩrĩri ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta ũrĩa mathingatĩte metheme na ũteti wa kũheagwo mahaki. Makanika arĩa matungatagĩra kũrĩa garaci-inĩ ya Nanasi Thika marĩ kũrũrũngana makĩregana na mũbango wa kũmahamũrithia. Na andũ ethĩ gũkũ Nairobi maroiga matiragũagũa harĩ kambĩini yao ya Niko Kadi ya kuharu nao kũhetũkĩra nenda meyumĩrie na kũgata kadi cia gũcuka mĩtĩ. Andũ arĩa mena mawathe-rĩ maheo handũ hao specific. Koguo maratukania na andũ arĩa angĩ noguo tuguo tũrenda andũ mena mawathe makorwo mena handũ hao specific nĩ ũndũ wa mathĩna makorwo mena. Tondũ mũndũ wa wheelchair-rĩ ndangĩgwo na andũ arĩa angĩ-rĩ nĩ hagũkorwo hena mathĩna. Koguo nĩ nyende kuga as much as mbeca nyingĩ cirathiĩ mũcara-inĩ nĩ tũrabatara bado executive ĩgũkorwo ĩna wendi wa kũrutĩra andũ wĩra tondũ nĩ maana kwĩna mbeca nyingĩ cithiaga mũcara-inĩ gũtingĩaga mbeca cingĩruta wĩra. Na nĩkĩo tũkumĩrĩte kũandamana nĩ tondũ nĩ twĩrĩtwo tũthame twehere gũkũ twareheirwo marũa Friday tukirwo twehere tũhetwo thikũ 14 na marũa macio tuonaga mandĩkĩtwo mweri 29. Marenda tuthiĩ kũ ithuĩ tũrokire atumia arĩa marathera ciana ciao gũkũ-rĩ marenda mathiĩ kũ na nĩ tũrĩhaga igoti kũhĩtia mũno. Twaheo 200 mbeca nĩ citũ na nĩ tũkũrĩa nĩ tũrerirwo nĩ Uhuru tũrĩa. Rũcinĩ rwega nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM na maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ mũthĩ ũyũ wa Juma njega kana Good Friday gĩkũnyita ũgeni njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Aikari a kũrĩa mwena wa Kirinyaga nĩ maiyũkĩtie na njĩra nene ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa kana mũgathe Uhuru wa Kenyatta ya kũmathingata metheme na ũteti wa kũheagwo mahaki. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Uhuru arahinyĩrĩirie a Kenya onao makĩheagwo mbeca magathurana na ũgĩ hĩndĩ ya ithurano iria irarĩirio tarĩki 10 mweri-inĩ wa kanana mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027. Aikari arĩa marĩtie na Inoro rũcinĩ moigĩte nĩ makoretwo magĩbangwo na mbeca nĩ ateti kũrĩa matũũra-inĩ ya mĩahũ ngũrani nĩguo meyumĩrie hĩndĩ ya mĩcemanio yao. Johnson Mũrĩithi nĩ araithĩrania ũhoro ũyũ. Rĩrĩa ngavana wa Siaya James Orengo ararĩ kaunti ya Kirinyaga nĩ arakorwo akiuga takorwo mũingĩ wa kĩrĩma nĩ wakorwo ũgĩthikĩrĩria mũtongoria wa kana Uhuru Muigai Kenyatta mũtigĩire Raila Odinga na Martha Wangari wa Karua nĩ mangĩikarĩire gĩturwa kĩa ũthamaki bũrũri-inĩ. Kama mungesikia Uhuru Kenyatta wakati ule hatungekuwa na hii tabu. Hiyo ni kweli. Hata kama mmekataa kusikia, hiyo ni kweli. Na unajua matokeo ingekuwa buy one get one free. Raila angekuwa president na leo Martha Karua pia angekuwa president. Oringi mũtongoria wa kana wa bũrũri rĩrĩa ararĩ kaunti ya Kirinyaga nĩ arakorirwo agĩtiga ndũmĩrĩri na kuga nĩ gũgũkorwo gũgĩitwo mbeca nyingĩ mathĩinĩ wa kĩrĩma na mũingĩ ũkorwo ũgĩthema mbeca icio na njĩra nene. Warĩa igana rĩu mũthenya ũcio-rĩ ũgwĩciria nĩ ũkuona mũteti ũcio oke mucaria tongoria ria idi kumwera mutikari no mundu wa kuwera aterehe gitambulisho kana rehe kadi ya kurari ucio mwere rehe igana ni nguoya neguo no kura ni ngamenya uria ngai mundu ndaraga indo cia bure ciarehwo ria ine cianyu no mundu ndakendie ki githekiguo nginyĩrie hau ndikwaria makĩria ngai aro mũrathima andũ a Kirinyaga. No kũrĩ ũguo naguo mũingĩ nĩugĩte nĩ ũgũkorwo gĩkuthũkania na mbeca ici cia ateti na njĩra nene no nĩ megũkorwo magĩciara na ũgĩ gũkũ atongoria magĩthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria mũingĩ ũkorwo ũgĩthema mbeca icio. Twaheo 200 mbeca nĩ citũ na nĩ tũkũrĩa nĩ tũrerirwo nĩ Uhuru tũrĩa Uhuru aratwendire tũrĩa kũrĩa tũtikagwagwe no tutam ĩna mbeca tondũ twararia tũkĩra mbeca nginya kutusi nginya kũ no mbeca ici twaheagwo
tukero tutikamugiria onoka ithu tuliembe tuliembesa ande guthikona go nithuku surukia Uhuru araugire wona mbeca cioka ri tulie araugire tulie bia tondu mbeca onake ni arona ni kuiyo tuyitwo tutigwitikire thiko rikire muguongo matingutuhenia ta uthina riu ni utuhigitie thirikari no turaiga wega no mbeca ni marehe hatuwezi fika ndovu na pembe hatuwezi uwa ng'ombe pamoja na maziwa. Nataka sasa nifanya ile kitu. Si namna hiyo? Kwani mmeshika network? Riboti Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Muraithi. Nĩ ngatho mũno Johnson Mũrĩithi tũmũrĩke ũhoro ũngĩ na nĩ wĩgiĩ ũtungata wa thirikari cia matũra kũrĩa magavana makũrĩirwo maitho nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩkuruhanio mahinda kwa mahinda na ciĩko cia ũitangi wa mbeca hamwe na gũthukĩra wabici ciao kĩgĩna kĩnene kĩa mahũthĩro matarĩ na kĩene. Ũhoro ũyũ nĩ kũrũmĩrĩra riboti ya mũthũrimi wa bajeti ĩrĩa ĩronania atĩ kaunti nyingĩ itikoretwo igĩkinyanĩria mĩbango ya ũthii wa na mbere kĩwatho kũrĩa ũkoragwo wendekithĩtie gĩcunjĩ gĩtanyihĩire 35% harĩ igana kĩa mbeca iria iheeragwo kaunti igathiĩ harĩ mĩbango ya ũkũria. Na gũkũ Nairobi ajumbe amwe maraiga thĩna wa mathirĩ marĩa thirikari cia matũra irarandũrwo onaguo nĩ ũcangĩire kũhotomia ũkũria ta ũrĩa tũramenyithio rĩu nĩ Jethan Kamau. Kiroto kinene gĩa gatiba ya mwaka wa 2010 kĩarĩ gũtambũrũkia mahinya ma ũgayania ũtonga wa bũrũri ituri ciothe cia bũrũri kũhetũkĩra thirikari cia matũra. Mĩaka 16 thutha wa gatiba kũhetũkio, thirikari icio cia kaunti itirĩ cirahota gũkinyanĩria muoroto ũrĩa cihetwo, kũrĩa iremithia nene cikoretwo arĩ mĩcara mĩnene hamwe na mbeca nyingĩ cia njoherera. Kĩwatho thirikari cia kaunti itibatiĩ gũkĩria gĩcunjĩ kĩa 35% harĩ igana kũrĩha mĩcara, kũrĩa mbeca icio ingĩ cibatiĩ gũthiaga kũrĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Thĩinĩ wa mwaka mũhĩtũku wa kĩgĩna makĩria ma kaunti 39 ciahũthĩrire makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 35% harĩ igana kũrĩha na mĩcara. Rungu rwa gatiba magavana mahetwo ũigĩrĩrĩki wa kũramata mathibitarĩ, ũtambia wa maĩ, gũthondeka barabara, no macio maingĩ makoretwo marĩ o mabuku-inĩ. Kũringana na Dionysius Mwangi MC wa wadi ya Gĩthũrai thĩinĩ wa bunge ya kaunti ya Nairobi hamwe na ndagĩtarĩ Brian Ngugi mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ gũkũ Nairobi, mbeca nyingĩ itikoretwo ikĩguna mũingĩ. Ũguo nĩ nyende kuga as much as mbeca nyingĩ ciathiĩ mũcara-inĩ nĩ tũrabatara bado executive ĩgũkorwo ĩna wendi wa kũrutĩra andũ wĩra tondũ nĩ maana kwĩna mbeca nyingĩ cithiaga mũcara-inĩ gũtingĩaga mbeca cingĩruta wĩra. Zinaenda kulipa zile interest on loans, zinaenda kulipa deni kama pending bills ambazo ziko juu sana, so tunapata pesa kidogo sana inabaki kufanya development ya county. Nĩ tũcogeire mũingĩ kwa kũgunĩka na tabarĩra ciumanĩte na thirikari cia county. Devolution inakuwa corrupted kwa sababu kama pesa mingi inaenda kwa recurrent expenditure, haifanyi kazi ya development ambayo ndio azma ya kujenga county na kuendeleza county mbele. Ni hakonge njũria tarĩu tuge ũhoro wa matawa wa gwakia matawa Nairobi atĩ ngari citirĩ na maguta tondũ gũtirĩ na mbeca, atĩ nginya census andũ a gwakia matawa maroka kũ-maintain gũtirĩ na census. Ũguo nĩ nyende kuga as much as mbeca nyingĩ ciathiĩ mũcara-inĩ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jethan Kamau. Nao mbeũ njĩthĩ nĩ hamwe na ateteri a ihoto cia ũmũndũ na ningĩ ambĩrĩria mũbango wa Niko Kadi maraiga matiragũagũa nĩguo gũtigĩrĩra mwaki ũrĩa mambĩrĩirie wa kambĩini yao ndũrahora. Mũrũgamo ũyũ ũgĩũka rĩrĩ kambĩini yao ya kwĩyandĩkithia gũtuĩka aikia a kura ĩingĩrĩirwo nĩ ateti a mĩahũ ngũrani. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩaka bũrũri-inĩ ya IEBC nĩ ĩratwarithia na mbere mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia kura matũra-inĩ mothe ĩrĩa ĩtarĩirwo mũigana wa ciringi bilioni 1 harĩ ihinda rĩa mweri ũmwe, no mbeũ njĩthĩ marauga wĩra wao nĩ wa kwĩheana kũhetũkĩra nenda. Nĩ mwandĩki Twainaina wa Kamũkwa ũrahinyia ũhoro ũyũ. Kwa ihinda kambĩini cia Niko Kadi ikoretwo ikĩnyitithio thing'a nĩ mbeũ njĩthĩ kuma matũra-inĩ nginyagia nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mbeũ njĩthĩ makĩũria kũnyita itemi mũtaratara-inĩ wa kĩdemokrasia wa kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Niko Kadi, mko Kadi? Tuko Kadi. Kũringana na Biz Wena, ũmwe wa anjĩrĩria a kambĩini ĩno, mbeũ njĩthĩ rĩu nĩ mathamĩte kuma mĩrũrũngano-inĩ ya mahinda kwa mahinda na kwĩyumĩria na gĩkĩro kĩnene kwĩyandĩkithia ta aikia a kura marĩ na matanya ma kũmatha ũtongoria mwega. We are morphing from making noise on the streets and making noise on social media to now coming to the real action time. And so we're going to move to constituencies and wards and counties, even as we identify youthful leaders like Kĩriga kĩnene rĩu arĩ ũrĩa mbeũ njĩthĩ aya makũhota gwakĩrĩria mwaki ũyũ kwa ihinda iraya mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027.
funded by IEBC, but hiyo itamaanisha tutakaa nyumbani tutulie, tutatoka tuongeleshe vijana, tuwachoche, tuwaambie umuhimu wa kuchukua kura. Wakishachukua kura lazima watapiga kura, wakishapiga kura hakuna kutoka polling station, tunalinda hiyo kura. Kuringana na wakili Titus Mahano, uyandikithia uyu mwandaduku ufatie gutwarithio na mbere kwa ihinda iraya, akiuga mbeũ njĩthĩ aya maguthie na mbere kwiyumiria umwe nginyagia uria ungi. We want to call upon IEBC to ensure that this continuous voter registration goes on, and if need be there has to be an extension, because Tuko Kadi initiative has picked the momentum. We will want to urge IEBC that let this process continue to its fullest extent. Uyo kinyitwo baru ni mbeũ njĩthĩ na aria marutire mukana ateti aria marageria gwikiritithania na kabini hiyo na muoroto wa kugeria kwimathira ngumo. Kitu moja ambayo inaweza kusimamisha ama kupunguza joto ya Tuko Kadi movement ni wanasiasa kuingilia. Hawa wanasiasa ndio wamefanya vijana wakuwe kadi ili kuenda kupambana na hawa wanasiasa. Hau gabere seneta wa Nandi Samson Cherargei nirega kuga kamiti ya ithurano na mihaka ya IEBC ndihotithitio kuigana gukinyaniria mutaratara mwandaduku wa wiyandikithia kwa ihinda iraya. The biggest impediment in allocation of resources by National Assembly is to the IEBC. They don't have sufficient resources to do continuous voter registration, and that is why we are running helter-skelter to try and register. IEBC irina muhoko wa kwandikithia aikia akura ero milioni 3.5 ukinyagia mwisho wa mweri uyu. Andu ina hamusho wotu ginotana Inoro FM kuma county ya Nairobi. Ndiye jitugo Wainaina wa Kamukwa. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tuigire Kiambu na makanika aria mathondekagira ngari gereshi-ini ya Nanasi ni mateaneirie notithi iria maruteirwo makienda guthamio. Maroiga mwene kiwanja kiria marutagira wira arenda gukihuthira gwaka kinyuiro kia maguta, undu uria werekeire kumatunyukithia meke ya kuonaga umatho maratemanirie makaya mao hindi ya mururungano wa thayo, makienda nayo thirikari ya Kiambu riu iyumirie na kumethera kiwanja kingi. Ni Moses Gigi uri na uhoro uyu. Matongoretio ni Kenneth Kuria maugite makoretwo haha kwa ihinda iraya na mationetio kundu kungi gwa kurutira wira. Aruhuri biashara guku ni turakarite muno na nikio tukumirite kuandamana ni tondu ni twiritwo tuthame twehere guku, twareheirwo marua Friday tukirwo twehere tuhetwo thiko 14 na marua macio tuonaga mandikitwo mweri 29. Marenda tuthie kuithio turokire atumia aria marathera ciana ciao guku ri marenda mathieko na ni turihaga igoti kuhitia muno. About 40 years haha na haha niho tuheaga ciana citu gia kuria na gia kunywa tukamarera haha na ndecirio na njero citu cigukoro haha nigetha riri cikiige mufano witu. Nikio tukite haha tondu he mundu ugite ni agurite haha na arenda gwaka petrol station. Ucio ukite gutwira tuthiire turathie tuthieko gugu tutiraima ithu twina nasi garage na tunahichi hapa tuguikara guku. Maugite mwonjorie mwene kiwanja giki niwe umahete notithi ya guthama ena muoroto wa gukihuthira. Ithu turegete no horo ucio tondu turihaga igoti kuria gwa county na tondu turihaga igoti tutingitikira mundu ungi oke atuingirire unless county government igirire. Tukanite age ciothe guku no youth nio aingi guku na guku turi andu mendete thayo. Ino ni ceceni ya Inoro FM Thika na ni njitagwo Moses Ngige. Twerekere kuria Nyandarua kuria onjoria tauni-ini ya Sharagita iria ri gicigo-ini mbunge kia Njororoko marorota thirikari ya county ni undu wa kiria maroiga ni njama ya kumongerera marihi ma igoti mwaka-ini uyu. Moigite nyongerera iyo iguthie mugaru na motungata maria makoretwo makiheo kuona mathiaga gwiteithia githaka-ini ni kwaga kioro kia muingi. Maraneirie na Simon Igure na akiaga turehera uhoro uyu. Ahuri biashara tauni-ini ya Sharagita mwena wa Njororoko Nyandarua maugite thengi yao kuriha igoti matikoretwo makigunika na motungata ma bata ta cioro cia muingi na matawa ma ugitiri, undu uria utumite riera ria biashara kuhotoma. Ni tukite haha twina makaya maitu. Wa mbere twina ikaya ria mbere ria kuongererwo bei ya license mwaka uyu, o ta uria matwikite last year ni matuongereire license na tukauga rita riri twihitite ati tutikuongerera mbeca cia license na gitumine giki. License mbeca iria turongerera na service iria turona twitagwo kwa ikari a wodi ino ya Sharagita ri citiratwarana. Wa mbere tutire na kioro gia kanjo guku andu mathiaga gwiteithia mahuti-ini gutikoragwo cioro na ni turihaga kanjo ni turutaga igoti. Wa keri okorwo ni ta matawa maya ma security ni mahoririo na tuorio twiragwo ni thire tukarigwo atiriri mena thire na marahorio ni thire na igoti no turariha o muthenya. Maugite hari bata thirikari ya kaunti ya Nyandarua
Nyandarua igure mugunda wa gwaka kioro kia muingi nigukorwo taoni ya Cheragita ithiete na mbere gukura. Maratwirire atiriri twethe mugunda uria wiho ri tureketwo valuation ukoneka mbia iria ukugura ndungigurwo na mbia icio tukoria atiriri valuation tondu yeketwo 1980 ri valuation iyo ni irawaki nginya thaa ici koguo ri maraugire matikuongerera mbia cia mugunda ati mugunda uragurwo 1.7 na mwene mugunda arauga arenda ati arendia milioni 3 koguo ati twethe mugunda wa raithi na ithuĩ mugunda wa raithi tutirona. Cheragita ne turutaga igoti na tutire kioro riu turigagwo atiriri igoti ritu kai rithiaga ko tondu tutiraheo service iyo. Cheragita andu mathiaga mahutine matire handu mangiteithiria na tucemanagia na ciana ku. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inoro Rucini. Muhia wa Maina. Arũgamĩrĩria sako ngũrani nĩ marutĩte mahĩtia rũhonge rũrĩa rũramataga thothaitĩ cia ũigithia wa mbeca nĩcio sako makiuga nĩ rũhetũkĩtie mawatho maritũ ma kũmahatĩrĩria atongoria a sako ngũrani maroiga marĩhi marĩa mangĩraheirwo amemba arĩa maigithĩtie nao nĩ manyihĩtio kũrũmĩrĩra mendekithia ma rũhonge rũu torĩa tũramenyithio nĩ Peter Mwangi. Rũhonge rwa kũnyabara mũrutĩre wa wĩra wa thothaitĩ cia ũigithia bũrũri-inĩ nĩyo SASRA nĩ rwĩrĩga kũgathĩka watho rũkĩenda sako kũnyihia mũigana wa mbeca iria mathukagĩra aigithia irĩ dividend. Gĩtũmi kĩnene nĩ kũgirĩrĩria sako ici kũgwa nĩ wagi wa mbeca cia kũrũgamĩrĩra mawĩra macio, ona gũtuĩka ũyũ nĩ ũndũ ũrakarĩtie atongoria a sako ici. Mathĩna marĩa tũkoretwo namo ta society iria ciĩyanda SASRA nĩ SASRA kũingĩra hinahi ĩkarehe requirements itararĩ hau mbere. Ta rĩu kũringana na biacara ĩrĩa tũrahũrĩte ta home business sako, ithuĩ ta board tũraproposite kũhe andũ shareholders na 17%, no maratũtindĩkire nginya maratu approve 13%. Normal deposit tũraproposite kũheana na 9%, maratũtindĩkire nginya twaheana na 4%. Members itũ no tũmahe dividend njega. In fact yoko nĩ icio alpha shares nĩ tũronaga ona tũngĩrendie kũheana na 20%. We could have made it. Ici ingĩ nacio ordinary shares nĩ tũronaga no tũheana more than 17%, tũtire dawa ningĩ gwĩkĩra igũrũ mũno. Nĩ kuma na inegene rĩingĩ mũno ona macingo upande wa matigwendaga kũhĩtũkia nyamũ ici. James Gari ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa sako ĩmwe mwena wa Nyahururu augĩte ikinya rĩrĩ rĩtiratwarana na wendi wa aigithia ona thengia gũkorwo sako nyingĩ igĩthondeka baita nene. Members are complaining tondũ thĩinĩ wa AGM nĩo decision makers. Rĩu kĩrĩa kĩratũma tũgirio kũheana ũrĩa twagĩrĩire, ũndũ ũcio nĩ ũratũrakaria ndũratũkenia. Ngiribota Inoro FM kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho Mwangi. Riboti ĩyo nĩyo ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 3 rũcinĩ. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kũrũgama thaa 4 ihinda rĩtarĩ kũraya tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na Moses Gigi. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro Rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Safi. Karibu tu hanyuke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gigi, faida topo. Thirikari nene hamwe na thirikari cia kaunti nĩ ciũrĩtio kũhũraga mbeũ njĩthĩ njeki arĩa marekuruhania na mathako matiganĩte, kuona maita maingĩ athaki a mũbira wa kagi no monekaga makĩrũmbũiyo. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ athaki a mũthako wa kũhũrana ngundi kaunti-inĩ ya Kajiado, ta ũrĩa Wacuka wa Kĩarie aratarĩria. Mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩ matetetio nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gũtiganĩrio hoka nĩ kũhũrwo njeki iharo-inĩ. Maugĩte thirikari ya Kajiado kũgerera kũrĩ rũhonge rwa mathako matikoretwo makimakinyĩra matũũra-inĩ na ũguo iheo nyingĩ ciao ikũrĩra thĩ. Sports ni one of the most useful unifying factor kwa vijana, kwa mayouth na kwa jamii mzima. Tu kama hizi unapata viongozi hata washughuliki, haswa hapa Kajiado County kuna
sports department ambao for the last 9 years ama 8 years hawajai support sport yote. Maritio hindi ya bitika cia muthako wa ngundi iria itafanĩirio mwena wa Matasia Kajiado ya Rugongo na iria ikinyanĩirio nĩ anyiti itemi matiganĩte kũrĩa anake matũgĩrĩtie muthako ũyũ. Wanasemanga just one punch can change your life. Na boxing ni discipline. Vijana pale mtaani tu train boxing, tutafute sport na vijana bado unajua kukaa idle si fiti. Kukaa idle inatulead kwa drug, kuiba. Hii ndio forum yenye leaders wanafaa kuwa wanatuletea vijana sports kai boxing yenye tunapenda. Kama ni football tunaenda huko grao wanawasupport. Kama ni basketball ama mchezo mwingine ni ya boxing tushikiliwe. Anake marenda handu hena mithako, handu hena guchangamka niguo riu magoka twarikia guchangamka tukamariria tukamera njohi ni njuru. Ngiribotera Inooro FM kuma Matasia Kajiado ya Rugongo getwo Wacuka wa Kiaria. Nao aikari a kaunti ya Lamu gĩcũa-inĩ nĩ makaire minista wa mathako gũkũ bũrũri-inĩ Salim Mvurya makĩenda makĩrwo kĩharo kĩmwe kĩnene na kĩrĩa kĩrĩthakagĩrwo mĩthako ĩtiganĩte. Aikari aya maugĩte Lamu kwĩna mbeũ njĩthĩ aingĩ arĩa matanaheirwo na iheo ngũrani no cikoretwo cikĩũrĩra thĩ amu matirĩ kĩharo kĩega gĩa gũkũrĩria iheo ciao. Niko na ombi moja kwako Waziri Salim Mvurya. Tumeona Kilifi unawajengea stadium mbili. Tumeona Mombasa unawajengea stadium. Tumeona Kwale stadium yao imekamilika. Sisi pia Lamu ni wa Kenya na tunakupenda waziri. Tunaomba waziri utupe matumaini kwamba sisi pia Lamu tutapata stadium. Shabiki Sport. Ibra hapa, mimi ni mwakilishi pia katika ligi kuu yetu nchini. Nashabikia timu ya AFC Leopards na pia kule ugaibuni nashabikia timu kubwa, timu ya Manchester United, timu kubwa tangia mwaka wa 1999. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Asante. Uguo niguo kuhana iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ, faida tupu. Nĩ tufa wa mathako na Inooro FM. Wegwatĩra Star Soft Water Lily Sensations zero ũmũthĩ na ciringi 20 tu. Nguo ciaku cikareire njororo theru na ciĩna mũtararĩko mwega tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtũraga ta wendo wa mũciari. Amigard nĩyo mũgitĩri njorua waku kumana na kĩgunyũ kĩa ngũnga nĩkĩo Fall Armyworm na rĩu nĩrĩkĩtie gũcokereria thoko-inĩ. Amigard nĩ ndawa ĩhĩtũkĩtio nĩ thirikari kũraga Fall Armyworm na nĩ ĩrahũthĩrwo nĩ arĩmi guothe bũrũri-inĩ. Gũra Amigard agrovet ĩrĩa hakuhĩ nawe. Amigard kuma Farmfix Africa.
mwathani witu athenirio toho United Christians kana Christian Melodies rekejali na Bishop Manase. Hi, good morning. Good morning, sir. Koroti Manase dokire hoega. Yede okona ngai mundu wa ngai. We celebrate gogona ya Kristo agituruteire. Yes. Enda tugie muoyo. Atiri undoge. Tutigani gogona riu ri. Andiko migato ngeria andu gutari. Niguo. No tondu igogona riu ria mutharabari. Tubika andu kuri. Weka introduction ogituhe kaundu kanini gakegie mambura maya ma Good Friday na Easter. Eje muno nikanya kau. Yes. Na indacokia ngatho. Karibu. Njuge tereri. Mahinda maingĩ nĩtwĩkaga maũndũ nĩ tondũ rĩngĩ wa o mũtugo. Na rĩngĩ nĩ ũndũ wa kũmenyera. Yes. No ihinda ta rĩrĩ nĩtwagĩrĩire kũririkana wĩra ũrĩa warutirwo mũnene mũno. Nĩ ũndũ wa Ngai gũtũhe mũri. Tondũ rĩandĩko riugaga nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ. Yes. Agĩtũhe mũriũ. Nigetha ũrĩa wothe wamwĩtĩkia akagĩa na muoyo wa tene na tene. Tiga nĩ kũgĩa na mũriũ Kristo. Yes. Ngai akĩmũheana arĩ kĩheo kũrĩ ithuĩ tũtingĩrĩ muoyo. Nĩguo. Rĩu ũmũthĩ tũrĩ na muoyo nĩ ũndũ wa kĩheo kĩu. Wa kerĩ, Ahibirania 9 mweri wa 22 yugaga atĩrĩrĩ, atĩ without the shedding of the blood there is no remission of sin. Ati gutari na guitanga gwa thakame gutire na kurekerwo mehi. Ugo tondu Jesu ni aitire thakame yake. Riu ithuĩ nĩkĩo twarekeirwo mehia maitũ. Yes. Ano igongona riu Kristo arutire nawe mwene akĩheana. Rĩu ona tũraririkana ũhoro wa Easter. Nĩ tondũ wa we mwene kwĩheana na thakame yake agĩitĩka. Ũmũthĩ nĩkĩo twĩtagwo akristiano. Ũmũthĩ nĩkĩo twĩtagwo andũ a Ngai. Ũmũthĩ nĩkĩo twĩtagwo ciana cia Ngai. Nĩngwenda kũririkania mũthikĩrĩria na mwĩroreri. Ndiyo kana hakene na mwĩroreri. Hena mwĩroreri akwĩrorera wega mũno kũrĩa Facebook na YouTube. Very good. Tiga nĩ gũitanga. Tiga nĩ Jesu we mwene weheanire na agĩtĩ na hinya wa kuga aca. Yes. No nĩ tondũ wa gũitanga gwa thakame yake. Ũkĩrekerwo mehi. Yes. Number 2. Nĩ tondũ wa ũitangi wa thakame yake ĩyo aheanire we mwene. Yes. Ũkĩgĩa muoyo. Yes. Wa gatatũ, nĩ tondũ wa gũitanga gwa thakame ya Jesu. Maandĩko moigaga ona kũhona tituhonaga nĩ twahonire. So the blood of Jesus speaks. Nĩkĩo igua maandĩko makiuga atĩ he andũ maandĩko moigaga atĩ thakame ya Jesu nĩ yaragia maũndũ mega gũkĩra thakame ya Habili. Tondũ thakame ya Habili yaragia revenge. No thakame ya Jesu yaragia ũrekeri. Yes. Thakame ya Jesu ĩkaria restoration. Thakame ya Jesu ĩkaria favor. Ĩkaria breakthrough. Yes. Rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ mambura-inĩ rĩu ma Easter. Yes. Togũkena kũrĩa na kũnyua. Gĩkeno kĩrĩa kĩnene nĩ atĩ tiga nĩ Jesu weheanire ithuĩ tũngĩrĩ andũ hatarĩ. Na nĩkĩo tugaga in him is life. Nĩ thĩinĩ wake kũrĩ muoyo. Na muoyo ũcio wonekire nĩ tondũ wa we mwene kwĩheana. Yes. Rĩu njuge atĩrĩrĩ Jehu witũ. Andũ nĩ njũĩ nĩ megũkena na nĩ mekũgĩa na mahinda mao ma gũkena na family. Yes. But the primary thing kĩene kĩrĩa kĩnene mũno gĩa gũ-celebrate Easter. Yes. Nĩ kũmenya kĩene kĩrĩa gĩatũmire Jesu mwene eheane neneane. Tondũ korwo ndekire ũguo ithuĩ tũtingĩrĩ muoyo. Ithuĩ tũngĩrĩ andũ gũtarĩ. Nĩguo. Koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũririkania athikĩrĩria aitũ na eroreri aitũ atĩrĩrĩ. This is the time to celebrate. Yes. This is the time to give thanks to God.
This is the time to tell God, restore us. Tucokererie kuria tuko tukihititie ni tondu wa thakame ya Jesu tondu ni aragia maundu mega. Yes. Na kwira thakame ya Jesu yaragia maundu mega nimo maandiko moigaga. No ndakwira yahatĩria aragia kwĩrĩhĩria. Ito ni akiragwo nĩ mũrũ wa nyina. But the blood of Jesus speaks restoration. The blood of Jesus speaks breakthrough. The blood of Jesus speaks favor. The blood of Jesus speaks life. Rĩu Easter andũ macelebrate muoyo ũcio Kristo aneanire na agĩtũhe. Muoyo ũcio Kristo we mwene eneanire na akiuga nĩ ngũthiĩ mũtharaba-inĩ. Na athiĩ mũtharaba-inĩ, ciugo ciake cia mũico ciaugire atĩrĩrĩ, ciarĩ icigo ithatũ. Ciarĩ it is finished. Yes. Kuga it is finished nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndathi mũndũ wothe wambagwo mũtharaba-inĩ rĩ, akuaga kĩrumi. Atuĩka he became a curse. So through this Easter, because of the cross, gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kuga nĩ mũrume tondũ Kristo nĩ akuire kĩrumi na akiuga it is finished. Ũhoro nĩ wathira. Ũhoro nĩ wathira. Nĩ mwarumĩtwo kũu mbere, nĩ mwakanĩtwo kũu mbere, nĩ mwaregetwo kũu mbere, ndathiĩ mũtharaba-inĩ ndatuĩka kĩrumi kũrĩ inyuĩ nĩgetha inyuĩ mwĩtwo arathime. Yes. Easter is a time we call ourselves we are blessed. Tũrĩ arathime. Ithuĩ tũrĩ arathime nĩ tondũ Kristo nĩ atuĩkire kĩrumi. Na nĩ ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria na ndĩmwĩrore atĩ kwĩna maũndũ maingĩ we nĩ ũkĩrĩ Jeff, kũrĩ maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere. Nĩ ma. Ũkĩragwo bamĩrĩ yanyu yathimwo na nĩ mwĩkirwo anga atĩa. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa Kristo, yes, hatirĩ handũ kĩrumi kĩngĩkũnyita. Because Jesus became a curse for me to be blessed. Sorry, ndahũthĩra gĩthũngũ hau, no nĩ we nĩ ũkũhota kũinterpret. Jesu atuĩkire kĩrumi nĩgetha niĩ njĩtwo mũrathime. Na kĩrĩa gĩte kĩrathime, gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩruma. Rĩu Jeff witũ ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ. Nĩguo. Jesu nĩ aitire thakame maita maingĩ. Yes. Nĩ ũrĩhe kahinda njũke ndarĩrie maũndũ manana marĩa Jesu aitire thakame na nyonanie significance yamo. 8 areas that Jesus shed the blood. Nĩguo. Nĩgetha we Jeff wĩtwo mũrathime, nĩgetha Manase Bishop wĩtwo mũrathime. So we are blessed. We are blessed through the cross. Rĩu mũtharaba rĩu matuĩkire atĩrĩ, rĩu mũndũ wothe wambagwo mũtharaba-inĩ atuĩkaga gĩconoko. Ũguo Jesu atuĩkire gĩconoko nĩgetha niĩ ngĩe na ona. Yes. Jesu atuĩkire nĩ arumwo nĩgetha niĩ nduĩkĩtwo mũrathi. Arĩa marathikĩrĩria na arĩa marona, na nĩ mamenye atĩrĩrĩ, this Easter they are blessed. Yes. Makiumagara, magĩthiĩ, magĩka maũndũ mao, nĩ arathime. Tondũ Jesu nĩ oire kĩrumi kĩao na agĩtwara mũtharaba-inĩ nĩgetha Manase na Jeff na arĩa angĩ wĩtwo arathi. Koguo ndũngĩrumĩka nĩ mũndũ. Nĩguo. Noguo niĩ nĩguo hunjagĩria andũ. You cannot be cursed because Jesus became a curse on your behalf. Yes. So you are blessed. Wĩ mũrathime. And in his life. Thĩinĩ wake nĩkuo kwĩna muoyo. Ũngĩgĩcoka atĩa ũnjĩre Jeff atĩ nĩ ndarumirwo nĩ cũcũ witũ, ngahe ciugo ciaririo, icio ciarĩ ciake. No rĩrĩa Jesu twagĩire ngwatanĩro na niĩ ngĩtwo mũrathi. Yes. Ũtinde na athikĩrĩria matinde mamenyete nĩ arathime, tũgĩ-celebrate Easter mamenye nĩ arathime na nĩ arekere mehia. Yes. Kwa gũtirĩ mehia wagĩrĩirwo atĩ nĩ kwĩragwo atĩ umbũrage anga umbũrage. The Bible says without the shedding of the blood there is no remission of sin. Yes. Hatarĩ na ũitangi wa thakame gũtirĩ na kũkerwo mehia. Jesu nĩ aitire thakame nĩgetha Bishop Manase etwo mũrathi. Yes. Bishop Manase etwo nĩ mũrekere. Koguo andũ rĩu
ona thina uria turi naguo mundu wa Ngai ri ni kwaga understanding ya kiugo kia Ngai. Twagĩa na understanding ya kiugo kia Ngai. Easter is not just a season. It is a time to reflect. It is a time to know. Ni hita ya riri ria kumenya atiriri. Wiro warutirwo Jesu akigerera weekend tumitaga Holy Week. Jesu akigerera mathina macio mothe agereire. Nigetha Jeff arutwo haria ari aikio identity ya Kristo. And when you have the identity of Christ, yes, mundu wa Ngai gutakire mundu ungikuruma hatire. Wathi biacara-ini yaku ni ndathime. Warugama biacara-ini iyo yaku kana aria othe marathikiriria, warugama uguo koya guoko iguru kwauga ni tondu wa mutharaba na Kristo. Family yakwa ni ndathime. Niguo. Ciana ciakwa ni ndathime. Amen. Andu aitu ni arathime. Ni tondu wa wira uria warutirwo ni undu wa mutharaba. Yes. Na nikio igwa ndakwira riria Ngai ari kuhe kahinda he maundu manana Jesu aitire thakame ni undu wamo. Na andu mangimenya maundu macio, you can walk free. You can walk free. No tondu wa andu kwaga understanding na kwaga guthoma kiugo kia Ngai, na kwaga ona gugithoma tondu Ngai ni agitwite rii twagithoma kinya twagika theology na psychology na maundu maria mangĩ. Riu andu mangĩgĩa na understanding ati ni tondu wa kugera kuri Kristo ni ndaheirwo identity, na identity ya mbere ĩrĩa waheirwo, you became a son in the kingdom. Watuĩkire mũriũ wa ũthamaki. Eri andĩko rĩngĩ riugaga atĩrĩrĩ, as he is so we are. Ũrĩa we atariĩ ũguo nĩguo ithuĩ tũrĩ. Koguo angĩkorwo Jesu nĩ ambararĩtio, niĩ ndĩmwambararie. Hallelujah. Angĩkorwo Jesu Ngai nĩ amũtũgĩrĩtie, niĩ ndĩmũtũgĩrie. Angĩkorwo Jesu ti mũrume, niĩ ndirĩ mũrume. Hallelujah. Reke andũ a Ngai mamenye mana, mamenye ũhoro wa ma. Through the cross. Maũndũ mothe nĩ meheririo. Yes. Nĩ ũndũ wa hinya wa mũtharaba. Heri bũrũri-inĩ itũ ndiũkaga nĩ njerũ wa thĩ wainĩte ũhoro wa hinya wa mũtharaba. Nga mũtharaba-inĩ nĩ mũtharaba-inĩ we nĩ ũĩ nyĩmbo ici we nĩ gwetha rwĩmbo ta rũu. Nĩ rwa Njerũ Thĩga. Nĩ rwa Njerũ Thĩga. Ũngĩmenya ũngĩthikĩrĩria rwĩmbo rũu igwe nĩ mũtharaba. It is the cross that gave us identity. It is the cross that made us to be honored. It is the cross yatũmire ithuĩ twĩtwo ciana cia Ngai. Tũtiarĩ ciana cia Ngai ithuĩ. No nĩ tondũ wa mũtharaba twĩtwo ciana cia Ngai. Jesu wĩ mwana wa Ngai. Yes. Na ndũngĩrumĩka. Acha. Na kĩrĩa Ngai augĩte nĩ ũgatuĩka no nginya ũtuĩke. Ũguo andũ nĩ matige kũhenio na kumũkĩra gwa Ngai rehei. Ngai mwĩke atĩa. Jesu nĩ arutire igongona na igongona arutire rĩarĩ once and for all. Rĩrĩa twĩ mũtambo-inĩ korwo no ngĩe na time ũguo he adoration yugaga atĩ we were transferred from the kingdom of darkness into the kingdom of his right. Atĩ nĩ twarutirwo ũthamaki-inĩ wa nduma tũkĩroho ũthamaki-inĩ wa ũtheri. Tũngĩcoka atĩa ũnjĩre nduma-inĩ coka ũnjĩre atĩ nĩndacokirio nduma-inĩ atĩ ngarĩkĩruithia anga kĩaũ. Oria jianzi imwe kuma mweri wa 13 kinya 15 ni muibaga. That I was transferred from the kingdom of darkness into the kingdom of his dear son. Okay. Koguo andũ mamenye arĩa marathikĩrĩria na arĩa marendorera, andũ mamenye nĩ arathime. Amen. Na ĩno yes, mũndũ athira celebrate akiugaga niĩ ndĩ mũrathime. Yes. Nĩ tondũ nĩ ndarutwo ũthamaki-inĩ wa nduma ngĩrehwo ũthamaki-inĩ wa ũtheri. Yes. Hallelujah. Amina. Andũ mamenya ũguo mũndũ wa Ngai rĩ. Matingĩhũrwo kakara. Acha. Wamenya who are you in Christ? What is your identity in Christ? What is your position in Christ? Yes. Wamenya ũguo mũndũ wa Ngai. Mũrathime. Ndiye juma na ndeka cigana. Nĩgũthira irathira. No gweta gũtarĩria.
Ando yes na ngwicira no wanyita ore ndagutari ndanyita turi arathime Jeff amina we celebrate Easter yes a blessed man asante tori Jesu ni akuire kimu nigetha witwo murathi atiri ndoge Ngai wa murathime arene guthikagiriria mugena muthenya wa kirathimo mu celebrate Easter na mu celebrate Easter mukimenya ati Jesu ni akuire kirumi nigetha we witwo murathi yes Tiga guthina tunyumba na kuthunga tututhiagwo na kugukira gwa ngotwari ya ngandu wa ngotwari Jesu ni arutire igoko na rimwe na ria kuigana You are blessed. Yes. Hallelujah. Amina. Leo jira, nidaletia. Nige twashokia ngatho muno. Yeah. Twashokia ngatho muno. Ni waigwa tada ugondu. Ni wa ugondu. Amina. Ukigeitharia muno. Nigugeithania. Na twashokia ngatho. Na iria ndocio ni arathi. Ni arathime. Hure wiboru rwajerwo ko ni kurugona. Rĩ haha nĩ rũracoka rĩ haha. Ta gĩtũmikia mũtharaba. Nĩ rũracoka. Rĩ ta gĩtũmikia mũtharaba. Bas, gĩtũmikia mũtharaba. Very good. Thank you muno. Tije gani kuitona nikanya kawahe. Asante. Na nitokwarania muno. Thank you brother. Asante sana. Thank you. Good day. Good day. Mwetagwo Bishop Manase. Rĩu nĩ thaa 4 kana thaa 4 itigarĩtie ndagĩka 40. Nĩ ndagĩka 13 itigarĩte. Nĩ waigua rwĩmbo rũu rwega. Rũrũ rwĩmbo. Nagia ruo runene gethisemane na mamai maya makadirikania rũĩ rũrĩa rwaumire Kaibari ikombe gĩkĩ ũkuona kĩndirikanagia ruo runene gethisemane na mamai maya makadirikania rũĩ rũrĩa rwaumire Kaibari Mikia mudharaba kerutire wera tu goroshito na meshiria maito na merito na kile gyote twinakyo Kalvari lekereu kitumikia mudharaba kerutire wera tu goroshito na meshiria maito na merito na kile gyote twinakyo Kalvari Ana morito ciatoririo rĩrĩa mũhonokia wambataga Goligotha ũkuĩte mũtharaba mũritũ kũhona ndahoneire Kaibari irĩma na moritũ ciatoririo rĩrĩa mũhonokia wambataga Goligotha ũkuĩte mũtharaba mũritũ kũhona ndahoneire Kalvari lekereu gĩtũmikia mũtharaba kĩrutire wĩra tu goroshito na meciria maitũ na mĩritũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Kalvari lekereu gĩtũmikia mũtharaba kĩrutire wĩra tu goroshito na meciria maitũ na mĩritũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Kalvari Kenda ciakinya bũrũri ũkĩgĩa nduma mũthamaki wothe rĩi waharũka kwa ngoma ũkĩmũtunya cabi cia hinya na wathani rwĩmbo rũrũ ndarutire Kaibari kenda ciakinya bũrũri ũkĩgĩa nduma mũthamaki wothe rĩi waharũka kwa ngoma ũkĩmũtunya cabi cia hinya na wathani rwĩmbo rũrũ ndarutire Kaibari
mũtharaba kĩrutĩre wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Kalvarĩ reke rĩu gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutĩre wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Kalvarĩ ya mĩcumarĩ yagũthecaga moko wakirĩrie nĩgetha theremage nayo thũmbĩ ya mĩigua yagũtheca gĩthithi nĩguo njĩtĩkĩrĩkage Kalvarĩ hĩndĩ ĩrĩa mĩcumarĩ yagũthecaga moko wakirĩrie nĩgetha theremage nayo thũmbĩ ya mĩigua yagũtheca gĩthithi nĩguo njĩtĩkĩrĩkage Kalvarĩ reke rĩu gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutĩre wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Kalvarĩ reke rĩu gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutĩre wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Kalvarĩ reke rĩu gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutĩre wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Kalvarĩ reke rĩu gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutĩre wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Kalvarĩ twainire kwanyu njogoike ihoro-ire njĩthĩ twarũthĩire erite njĩrĩ Naivasha atumia ene mateirwo 13 korwo nĩndoĩ kũina ndĩmatigithanie ingĩanĩrĩire mũndũ agĩkunywo nĩ mũka kiuga nyinũke na nyakĩnyua nyũmbaga gĩtĩrwo borithi kaĩ kwendana rĩhĩtia ũyũ mũhonoki narĩ rũtharia tekaga no Ngai goma icio tũtigĩrie njaũ nĩ ũrathiĩ ũrahinga ũrahinga tũkĩonaga nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo akiuga no arĩ ngũrwe kemi ciirwo mĩthwe gĩkĩre gandare rugarĩ wa nyondo Kariuki ndũngi mambũri nyendire ũhinga nĩ nyinaga Saroko ndoiga nĩ thĩnjo mahiũ kagĩrĩre anoru maitũ njĩraga mũriũ kinyaga mahora no kinye ũgĩ mũkingo nĩ wa ciũmbani ũyũ mũhonoki narĩ rũtharia tekaga no Ngai goma icio tũtigĩrie njaũ nĩ ũrathiĩ ũrahinga no ũrahinga tũkĩonaga nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo Kĩinamia thoko korwo nĩ tene Naivasha ingĩarĩ na mũka gwitũ kĩarũtara mwere nĩ ũrĩ mũthurĩre kaba ngoma ũĩ no ti mũraika mũgeni kaka kagica reke tũkaine mũthenya
tondu nĩ gwatuka no tukũndũ etumwo Kenya no tũkanana no irĩma itacemanagia mũndũ arĩ kũnyua nĩ anyue na inũkĩre mũka ũyũ mũhonoki ndarĩ rũtharia tekaga no Ngai woma icio tũtigĩre njaũ nĩ ũrathiĩ ũrahinga tũrahinga tũkĩonaga nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo mai muone Yedi nakuga netuko taiga gohoro iti ciakora maende itire cia hinya kindu kimuryo gitini na ngaragu korwo no jurio na ibaca ingĩ gakothoni Yedi nakuga netuko taiga gohoro iti ciakora maende itire cia hinya kindu kimuryo gitini na ngaragu korwo no jurio na ibaca ingĩ gakothoni ũyũ mũhonoki ndarĩ rũtharia tekaga no Ngai woma icio tũtigĩre njaũ nĩ ũrathiĩ ũrahinga tũrahinga tũkĩonaga nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo aya wa mũthoni Kanetagwo Joseph Kariuki wa Kiarutara na rĩu nĩ thaa ithatũ kana thaa inya itigarĩtie ndagĩka igĩrĩ karibu sana wakarĩndĩ thank you sir kwero atia it's a good Friday na kũgũikaire atia kana mwakoragwo ikairĩte oro ũguo kũhoreire oro ũguo tuĩka nĩ kĩeha gĩa gũkuĩrwo nĩ Kristo but gwĩ sawa okay kariũka kamande akariũka Sunday rĩu tondũ Sunday nĩ weekend gagĩtwarwo nginya Monday rĩu nĩ mathigũkũ maya rĩu nĩ mathigũkũ tũbangĩte atĩa mũnene tũrĩ o gũkũ tuko hapa tuko kazi tũrĩ o gũkũ bado tũgĩtũbange acha rĩu rĩ gũkũ twĩna niĩ ndimenyaga nĩkĩ Jeff ndũkoragwo wĩ mũtana rĩu akorwo kugora ũguo nĩ hatha God mũtana rĩ anĩrĩra gwogera microphone you're not generous tarĩu niĩ ndingĩ eraha kĩndũ ndanarĩa gĩaku ũrarĩa nĩkĩ no menye ndinakũmenya ũmũthĩ ũrarĩa nĩkĩ I've known you for like 15 years ũrarĩa nĩkĩ first of all ask him nginya wangumu kwanja nĩ ũrehete ha ngumu nĩ kĩndũ gĩothe ndũkĩrahĩra ngumu na nĩ surprise kabani ndĩna kanyamũ ingiuga first of all Jeff ndũrĩ mũtana niĩ ndinyua njohi ũguo tũtingĩcemania nake njohi-inĩ aria bosi number 2 ikero iria endaga rĩ niĩ ndiendaga aria biũ Rwajita number 3 ndangĩikara handũ nĩ tondũ nĩaramenya no ngũmũria rĩu nĩkĩo arauga ndirĩ mũta ona mathaa marĩa we athiaga kũhũthĩra rĩ we wĩ mũciĩ wĩ toro ona tiga toro rĩu tũtingĩonana tũtikuonanaga ona ngĩenda gũgũtuga rĩ rĩu rĩ nona we ũrenda atĩ ndũrĩ mũtana ona ikũmi ndũngĩona ithaa rĩrĩa atanahaga we ũkoragwo nja ningĩ ũtana wake tiguo wendi wakwa we wendaga ũtana wana atĩa akanjikia ngĩũthana ũguo akanjĩra kairĩtu thiĩ thikenera ngũithana ũkanjĩra nĩ Easter na hatirĩ na ritani gũtirĩ nĩ mũhũri wa biacara ndakũnengera ngiri return on investment na ndirege ũguo rĩ we tindai wega mwarĩkia naniĩ nginya thinũkũ mũnene ona tĩritigana cia gũkũ ciaku ciakĩ thinũkũ kidogo noko no mĩtĩrĩ kamorero waheo mĩtĩrĩ no rĩu eni ndũkĩrehe tino heo nĩ heo
Ndũrĩ kĩndũ. Thainya cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thainya, nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambie kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri kũrĩa akũrũ marathiĩ na mbere gũkaĩra thirikari makĩendetige gũcoka gũcerithĩria kĩgĩna kĩao kĩa Inua Jamii matũũra-inĩ ma Kamondo na kĩa Bururu. Akũrũ maroiga mehokagia kĩgĩna kĩu kũrũgamĩrĩra mabataro mao maingĩ, ĩndĩ thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kwanĩrĩra atĩ nĩ ĩrarekereirie mbeca cia mweri mũthiru wa gatatũ iria nĩ mũigana wa ciringi mirioni 860 cia kũrũgamĩrĩra akũrũ arĩa hamwe na arĩa marĩ wathe na arĩa namba yao ĩtanyihĩire andũ 430. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Kiambu Werũ wa Mwangi nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. Gũcererwo gwa kĩgĩna gĩa akũrũ nĩ gũthiĩte na mbere na kũmatungia ihera, nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ mahinda maritũ ma kĩwonjoria marĩa maragerera, makiuga atĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 3 matikoretwo makĩamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ. Twa nĩ Anton Kimani na cio nĩ Levered kuma itũra rĩa Kamondo. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa mbeca cia akũrũ tondũ ona ni nĩ nginyĩtie mĩaka. Ndĩrenda gũkaya nĩ ũndũ wa mbeca cia akũrũ, nĩ ũndũ mbeca cia akũrũ nĩ ciagĩte. Ta niĩ mwenye kuma mwaka ũcio ũrathirire mweri wa 11 ahirwo o cia December, cia Januari ndinona na cia mweri wa 2. Matarĩria aingĩ ao matihotaga kũruta mawĩra na ũguo nĩkĩo matirithagia hanene rĩrĩa makĩamũkĩra. Rĩtwa njĩtagwo Njoroge wa Muigai, Kĩambũrũ nĩkuo njiarĩirwo, no kĩrĩa kĩnene mũno kĩmakĩtie na gĩtũmakagia ithuĩ. Ta rĩu niĩ ndĩ na mĩaka 87. Ngoria tondũ ndathikirwo atĩ nĩ ndĩheagwo mbeca ici irĩ, na mbeca ici nĩ kũrĩ hĩndĩ igũkinya ikagari. Kĩũria tũkoria na ngũrĩria andũ aingĩ cithiaga kũ hĩndĩ ciaga rĩ, andũ acio akũrũ rĩ meragwo mateithio nĩ kĩĩ. Gũkĩrĩ ũguo amwe ao nĩ mendekithĩtie gĩkoragwo gĩkĩgerera mabengi-inĩ kũrĩa kĩratũmagwo mbere ĩyo, mũgarũ na ihinda rĩrĩ rĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtũmwo thimũ-inĩ ciao kĩũmbe. Nĩ gũtũteithagia tondũ ithuĩ akũrũ tũtirutaga mawĩra, twetagĩrĩra mbeca icio nĩ ũndũ cioka nĩ indeithagia ngona gĩa kũrĩa. Tuge kotorio ithuĩ tũngiuga cieherio thimũ-inĩ icokio kũrĩa tũheagĩrwo mabengi-inĩ tondũ kũu nĩkuo twakenagĩra gũkĩra ũmũthĩ. Iceceni ya kwĩna Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Arũgamĩrĩri a sako cia wĩigithia wa mbeca nĩ marutĩte mahĩtia rũhonge rũrĩa rũmaramataga makiuga nĩ rũhĩtũkĩtie mawatho maritũ marĩa maramahatĩka mũno. Atongoria a sako icio ngũrani moigĩte marĩhi marĩa maraheo amemba ma dividend nĩ manyihĩtio kũrũmĩrĩra mendekithia ma rũhonge rũu, na ũhoro makĩria tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Nyandarua nĩwe Peter Mwangi. Rũhonge rwa kũnyabara mũrutĩre wa wĩra wa thothaitĩ cia wĩigithia bũrũri-inĩ nĩyo SASRA nĩ rwĩrĩga kũgathĩka watho rũkĩenda sako kũnyihia mũigana wa mbeca iria mathukagĩra aigithia irĩ dividend. Gĩtũmi kĩnene nĩ kũgirĩrĩria sako ici kũgwa nĩ wagi wa mbeca cia kũrũgamĩrĩra mawĩra macio, ona gũtuĩka ũyũ nĩ ũndũ ũrakarĩtie atongoria a sako ici. Mathĩna marĩa tũkoretwo namo ta society iria ciĩ under SASRA nĩ SASRA kũingĩra hinahi ĩkarehe requirements
itararĩ hau mbere. Ta rĩu kũringana na biacara ĩrĩa tũrahũrĩte, ithuĩ ta board tũraproposete kũhe andũ shareholders na 17%, no maratũtindĩkire nginya maratu-approve 13%. Normal deposit tũraproposete kũheana na 9%, maratũtindĩkire nginya twaheana na 4%. Members itũ no tũmahe dividend njega. In fact, okorwo nĩ ta icio alpha shares, nĩ tũronaga ona tũngĩrendia kũheana na 20%. We could have made it. Ici ingĩ nacio ordinary shares nĩ tũronaga no tũheana more than 17%, tũtire dawa nyingĩ gwĩkĩra igũrũ mũno. Nĩ kuma na inegene rĩingĩ mũno. Ona macingo upande wa matigwendaga kũhĩtũkia nyamũ ici. James Gari ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa SACCO ĩmwe mwena wa Nyahururu augĩte ikinya rĩrĩ rĩtiratwarana na wendi wa aigithia ona thengia gũkorwo SACCO nyingĩ igĩthondeka baita nene. Members are complaining tondũ thĩinĩ wa AGM nĩo decision makers. Rĩu kĩrĩa kĩratũma tũgirio kũheana ũrĩa twagĩrĩire, ũndũ ũcio nĩ ũratũrakaria, ndũratũkenia. Ngiribota Inooro FM kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Na watongoria matũra kũrĩa Naroko nĩ marahinyĩrĩria rĩu nao matiganĩrie kambeini cia tene na ithenya-inĩ rĩu marongorerie gũtungatĩra mũingĩ. Ĩndĩ ũtongoria wa kĩama kĩa ODM mwena ũcio nĩ ũkinyĩrĩirie atĩ no megũthiĩ na mbere na kambeini ciao cia gũtuĩkania bũrũri rungu rwa mwaho wa Linda Mwananchi ũrĩa ũtongoragio nĩ mwandĩki mũnene Edwin Sifuna. Wanyuike wa Mbũgua nĩwe mwandĩki witũ mwena ũcio wa Naroko Ukabi-inĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM kaunti-inĩ ya Narok na Lengũi ũrĩa Tũrũme augĩte me hamwe na atongoria Linda Mwananchi akiuga matiũĩ ũhoro wa ngwatanĩro ya ODM na UDA. Chama cha ODM tutasimama na Sifuna na Orengo na Ososi na Babu Owino na wengine. Wale wengine wako na ukarabati yao watembee salama, wanaenda nyumbani. MCA wa Kĩgunyũkire Miso Kimiti na MCA wa Gũthikio Josephine Seneyo maugĩte ti wega atongoria aru nao majia ũteti hĩndĩ ya Kenya mambe marutirwo wĩra. Mimi nataka kusema hivi, mimi niko chini ya gavana wetu Ndutu ambaye amefanya mumefika hapa bila kukwama. Hiyo lami amenisaidia, sipitali amenisaidia na maji amenisaidia. Hiyo mimi niko hapo. Ya pili, wakati itafika ya siasa, kila mtu atabeba mzigo wake. Tufanye siasa ya amani, walio vitini tuwape nafasi wafanye kazi. 2027 kila mtu atajiamulia. Na mimi ambacho kiti huwa ninakulia, mimi ni nominated MCA Jubilee Party, hapo ndipo niko. Ĩndĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa arimũ arĩa mathomithagia ciana irĩ na mawathe gĩa KUSNET nĩwe James Tũrũme akiuga bũrũri ũyũ ndũratongorio na njĩra njega na okoya aciari a Naroko mahiũkie gĩthomo na njĩra nene kuona mĩgũnda nĩ yanjĩtie kũnyiha Naroko. Mashamba yaliisha, tupeleke watoto katika mashule. Viongozi wa makanisa, na hapa nikisema huwa mnaingia chini, leo msiingie chini. Nilisikia juzi sisi tuko Singapore. Hapa ni Singapore. Alafu nikasikia wa mwisho anasema kama gwere ya ejoku. Ngiripotera mũciĩ wa Ũtugi na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyuike wa Mbũgua. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 4 rũcinĩ. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo na ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa 5 o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. And a due date to keep things on track. I create custom statuses to organize my progress exactly how I want. Gumonogo shiro gushokerera Ngai ne udoreire ibata rĩakwa Ngai Gumonogo shiro gushokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Kamonde na Wakarĩndĩ thĩinĩ wa Inooro FM. Moko mewĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Amire eri kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio tarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkomba rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩ amba wenderio.
Ithithi gakenga Tondwe kamode we muiru ithiru na kamode athe kahana njahi Mserere Wakarede wa Deithi Simon Kamonde of course with a bonus ya Jonato Gikonyore Wakarede araina ranginya mahoya